nitwete kanirie tuwe kidu kimwe vini walito rea gaive gai murio na gai roho mudheru nekore gai dakwira nekore gai uhona nagia gai waru gamirie ruo na nikio dago tea na dako gosha gai uri a daka ire deruo ine utari dagitari ugie heririe ruo rwari thini wada yakwa dago shokeria gatho dako abararia muno gatorome kariri ni dago tea muno muthamaki wihuritwo ni utugi ngoiwe gai uhona nagia ngoiwe gai munene ngoiwe gai mutheru tondu we niwe umuritani uria wama ndanona ngithinjwo ndeno ngekwo operation team na tigire na ndihone no ni ngugutia tondu urigitani waku ihutia riaku urigiti waku uthondeki waku ni kiriga na haria wagerera na wathondeka gutiri guoko kwa mundu kungihota guthondokora ni ndagutia undu ucio ngikwonerera thi yothe ngigutua ngai weheragia maruo ngigutua ngai weheragia maruo mundu riria aracaya uguo niguo ngui mutura muoyo ngui wi ngai mwihokeku na ngai mutheru wi ngai munene na wi ngai mutugi wi ngai wagirire kugocwo na ngai wagirire kwambarario ngai watumire ndihandage ngarugama kundu itangiahotire kurugamaga ni tondu wa ruo ni ndagutiria na ni ndakugoca undu ucio ngianirira kuri uria wothe uthikiriirie ruciini rwa umuthi na ngimera ni kuri ngai uhonanagia hatari nganja uguo niguo utariĩ no ndugame gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri no ndugame gatagatĩ-inĩ ka mirioni no ndugame gatagatĩ-inĩ ka andũ magana no ndugame gatagatĩ-inĩ ka andũ mĩrongo na njuge hatarĩ nganja wĩ ngai ũhonanagia njuge wĩ ngai ũrigitaga wĩ ngai wĩkaga maũndũ manene ndagĩtarĩ macũranio nao makarigwo ũguo nĩ ta kuga atĩa nguonete ũgĩcenjia mbica yakwa nguonete ũkĩmĩharũrũkia na ũkamĩtheria nĩ ndagũtĩa mũno nĩ ndakombararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno naguo hinya ũcio woimire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ũkĩharũrũkĩra ruo rũrĩa rwarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa rũgĩtũma magũrũ matehandaga mehande rũgĩtũma kanenda ĩtatigaga gũturwo ũkĩeheria ruo ũkĩhe ũkĩkĩra rwĩmbo rũu rwerũ kanua-inĩ gakwa ũkĩnjehereria mũcayo na ruo na gĩkuũ ndieciretie nĩ andũ aingĩ nĩ makonania ũguo kũringana na ũrĩa mandagĩtarĩ monete nĩ ndagũtĩa mũno na nĩ ndakombararia na niĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngai mũhonania ndathĩrĩria hinya wa ũhonio kũrĩ mũndũ wothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩtie ũhonio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kũrĩ mũndũ wothe ũtaraigua wega rũciinĩ rũrũ kũrĩ nda ici iratura mũtumia ũthikĩrĩirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtekũmakania ndagĩtarĩ marĩtie makoiga atĩa gũtekũmakania nĩ results cionanĩtie itari atĩa ndathĩrĩria ndeo mwaki wa roho mũtheru ndathĩrĩria mwĩrĩ ũcio mwaki wa roho mũtheru ndathĩrĩria mũtwe ũcio mwaki wa roho mũtheru ndathĩrĩria ciĩga ciao mwaki wa roho mũtheru arĩa marĩ mathibitarĩ ndathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru arĩa marĩ mĩciĩ itanda-inĩ magĩcaya ndaria mwaki wa roho mũtheru mamũkĩre kũhona rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa jesu kristo mũrũ wa ngai nĩ ndagũtĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndakombararia kĩgongona gĩa ũthingu nĩ ndagũtũgĩria kĩgongona kĩama nĩ ndakombararia mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe ndakoma mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa jesu kristo ndakoma maruo maya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa jesu kristo ngĩgũtĩa na ngĩkũgoca rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakombararia nĩ kwarĩria ndarĩria mĩrimũ ĩno ĩ thĩinĩ wa andũ aku nĩ tondũ ĩyo nĩ ĩrĩ matũ na nĩ ĩiguaga nĩĩrĩ matũ na nĩ ĩiguaga nĩĩrĩ magũrũ na nĩ yumagaraga nĩ nyonete yakwa ĩkĩigua na ĩkaimagara nĩ nyonete yakwa ĩkiumagara na magũrũ maya na ĩkaimana gathiĩ ũndũ ũcio ndagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ ngĩarĩria mĩrimũ ĩno na kũmĩkũma rĩtwa-inĩ itheru rĩa jesu kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩikaire guoko-inĩ kwarĩo kwa ngai mwene hinya wothe nĩ ndakombararia mũtũũra mwoyo ndamarĩria hinya mwerũ rũciinĩ rũrũ ndamarĩria
mamukire kuhona onare maratha ngania rushine wa mothe ndama tekeria kwatukira hinya wa mwaki wa roho mutheru mamukire kuhona ni tondu wa hinya waku ndidakwambararia muno ngai ndidakugocia muno ngai ndidagutugiria muno ngai ndidakwambararia muthamaki uritha kigongona gia uthingu ndidakugocia muno aria mari mathivitari ndambararia moko makorocini ro umuthi ngiamura mathivitari macio ngimatheria ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo ndamatheria rucini ro umuthi na mwaki wa roho mutheru ngiamura itanda icio rucini ro umuthi ngiamura miri ino rucini ro umuthi ngihera mawihia na maganu mao na ndathiriria hinya hinya wa uhonio niguo mamukira rucini ro umuthi ndathiriria hinya wa uhonio itanda-ini icio mutura muoyo ithua ni ciitware itumumu ni cione cianja ni cimbice ona aria mari na marua mutura muoyo ni tondu niwe Daudi aroigire ati reke mahindi maria thetherete makinuke ni tondu wa hinya waku nindakugocia ngai na nindakwambararia na nindagutugiria na nindakunenehia tu ni wega ni tondu wa hinya waku ni wega ni tondu wi mutheru ni wega ni tondu wi mutugi ni ndakugocia ngai ni ndaregana na dauti ciothe cingiharurukio ni shaitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakugocia mutura muoyo aria mabangitwo gukorwo magitwarwo mathieta aria marekwo surgeries aria mabangitwo gukorwo magikwo operations ngai mutura muoyo githi ndionete ukindugamiria githi ndionete ukinjehereria ni ndagutia na ni ndakwambararia guoko gwaku gukirite kwa maritari guoko gwaku gukirite kwa maragitari undu ucio rucini rwa umuthi ni ndagutia na ni ndakugocia ngirugamia operation ciothe cia shaitani iria ibangitwo gukorwo igithinjwo andu aku ni tondu kou ni kuohagiria andu aku akamoragira surgeries ciothe ihathagathagitwo ni shaitani ndagumite nacio rucini rwa umuthi na ngaririe miri ino kuria kuimbite kwamukire uhonio kuria kuratuire kwamukire uhonio ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndagutugiria na ni ndakwambararia na ni ndakunenehia na ni ndagutathaiya ritwa riaku ni inene na ritwa riaku ri hinya na ritwa riaku ni riri uhoti ni ndagutathaiya muno gutiri ungiringithanio nawe ndungindwiciragia ta mundu wa thi ona nduthugundaga na ta mundu wa thi meciria maku ngai ni meciria ma thayu uguo niguo kiugo kirandirikania ni ndagutia na ni ndakunenehia nacio ngoro itari thayu ikorwo ikiamukira thayu rucini rwa umuthi ni tondu wa hinya waku ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo muno wa Ngai ngihitha ngoro ici ciothe ciakorwo ikihona ngihitha ngoro ici ciothe ciitikie rucini rwa umuthi thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya ndahitha undu uyu na ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo na ndamairigire na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ona niĩ ni tondu wa ũtungata wa rucini rwa umuthi ndekunika na thakame ya Jesu Kristo niĩ na bamĩrĩ yakwa thengio na aria tũrĩ thĩinĩ nao thĩinĩ wa studio twekunika na thakame ya Jesu Kristo na twerigicĩrie na mwaki wa roho mutheru tũgitĩre tũrĩ ithĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtwa-inĩ itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũreka maũndũ mothe na mũndũ wothe harĩa hothe arĩ ambararie moko make na tuge amen and amen and amen. Thank you Jesus. Nĩ maandĩko matirandirikania atĩ nĩwe ũrutaga moko maitũ mũrũĩri ũngĩ wa mbaara nĩwe ũmarutaga ũhoro wĩgiĩ mũrũĩri ũngĩ wa mbaara ndagutia na ndakugocia uguo niguo twagwita rucini rwa umuthi muroi mbara ni maingi twona thugundirwo ni thu citu na kũu tũtekũmenya no ni ngatho ni twagũcokeria ngatho rucini rwa umuthi ni maria wanarehio therini ni twagũcokeria ngatho thank you ngai ni tondu wi mutugi ni twacokia ngatho rucini rwa umuthi ni tondu wa miguwe iria ya nabo riria thu citu ciena thondeka mota mao ni getha matuikirie ni ndagucokeria ngatho githi kiugo gitiraiga niwe mutunangiri miguwe thengio ni miguwe iria yothe ya naikio ni thu citu niwe wana miunanga ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia rimwe ni tũriganagĩrwo gũcokia ngatho no ni twacokia ngatho rũcinĩ rwa umuthi thengio ni tondu wa metha ciana ikarwo ngai witũ tũgĩthugundĩrwo downfall citũ ni wega mũtũra muoyo wanoka kana ũkang'aũrania metha icio ngai mwene hinya wothe wanoka ũgeka maũndũ manene ni wega ni tondu wĩ mũtugi kũrĩa twanathugundĩrwo kũgũa
wanoka ngai mutura muoyo ugathondeka na ugatuma twihande ringi ni tondu wa hinya waku ni ndagucokeria ngatho kuria thu citu ciana twenjera marima ndagucokeria ngatho mana ikara thi na magatheka metereire tuhorokere marima-ini macio no we ngai wa ma na tugigwita muru ibara wanoka ugathika marima macio na kuria wanona ni tukuhwererekera wanathara ikaku kigongona kia matu-ini mana tukua na hecia ukindayaya mana turingia njui kuria twanarekererio nigetha tuninwo tutamburangwo ni ing'ang'i ciana korwo njui-ini ni ngugucokeria ngatho wanatuma ngai nyamu iria ci maaini wanacitumia tunua wanareka turinge njui ona kuri na ugwati wanagiria turindurirwo kuo wanakiria tuuragirwo kuo kigongona kia matu-ini wa muthamaki uiyuritwo ni tha ni twagucokeria ngatho turekere ni kuria twanarigwo wana twanariganirwo guka gugucokeria ngatho ni twakwambararia muno twanarekererio ni thu citu ciana tutiga githaka-ini igatigira twi githaka-ini gitagati tukarigwo tuguthi na mwana wa uria kana wa umutho twanarigicirio ni nyamu cia githaka cianararama ikiiga tukona ta tuguthira no ni twagucokeria ngatho wanokoga niwe watugutanjira wanatuhoriurira wanatuoneria riumiriro kigongona kia matu-ini niwe twonagaia ruci-ini ruru niwe twambarambararia ruci-ini ruru thengio ni njira wanathondeka thengio ni riumiriro wanatuoneria ni ndagũthathaiya muno ndakũgoce muno ni tondu wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrombarario twanatigwo mwaki-ini gatagatĩ twerekeire gũthira mbara citwerekeire na njĩra ciothe iratwerekera na mĩena yothe twatigwo mwaki-ini tũkarigwo na ũngĩ ũkorwo twarĩrĩria rĩmwe ngoro citũ ciana inama rĩmwe twana kũũria wĩkũ rĩmwe twana kũũria kirĩte nĩkĩ na ũgiye kĩgongona kĩa matu-ini tigo kira wakirete ona tigo kira wanakira rĩrĩa ngoro citũ cianathinĩkana wanakira oro ũguo wĩroreire thũ citũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ihoya wanacokia nĩ gũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria nĩ gũtũhanda wanatũhanda nĩ gũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria nĩ ndagũthathaiya mũno wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩ makĩria ma ũrĩa ingĩanĩrĩra ndagũthathaiya mũno na ndakũmbararia nĩ tondũ wĩ mũtugi ngai wĩ ngai mũtheru nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakũmbararia na nĩ ndagũthathaiya wĩ makĩria ma ũrĩa ciugo ciakwa ingiuga wĩ makĩria ma ũrĩa meciria makwa mangĩciria mũigana waku ndingĩhota kũũtarĩria ndingĩhota kũũtarĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we ngai mũtheru mũno we ngai mũtugi mũno we ngai mũnene mũno nĩ ndagũthathaiya rũci-inĩ rwa ũmũthĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ hiũkia ngatho citũ wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki tũgĩgũthathaiya mũno na tũgĩkũgoca na gũkwambararia na gũgũthathaiya thengio nĩ tondũ wĩ ngai thengio nĩ tondũ wĩ ngai nĩ twagũcokeria ngatho we wanatũrĩka thĩinĩ wa thaburi ũrĩa ũroiga wanareka tũkome itanda-inĩ na mũcayo mũnene hamwe matũragia tũtungatagĩra ngai mũthemba ũrĩkũ no nĩ ngatho tũrekere nĩ ũrĩa twana kũnyũria ciũria nditũ rĩrĩa twana korwo maruo-inĩ tũkĩgarũrania itanda-inĩ tũgĩcaya na kuugĩrĩria ngatho nĩ tondũ wanegocithia thĩinĩ wa maruo maitũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia twakũnenehia mũno twagũthathaiya mũno we wĩ ngai wa ma njui wĩ ngai wĩ kuo ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ kuo ngai mũtheru wĩ kuo ũkĩrĩte ngai ciothe cia mĩhianano wĩ ngai wĩ muoyo wĩ ngai wĩkaga maũndũ manene wĩ ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugĩ nĩ ndagũthathaiya mũno nĩ ndakũnenehia mũno na rĩrĩa njona ũratarĩria ũhoro wa
Ani tigio na makiuri ake tarie. We origi shiria mi adugera broba ere nana. We shio benga ilo mwa. Ni we shirava ga ya gai. Ni dago dada ye muno. Na ni dago togeria. We makiria more giwa. Na we makiria more gigo tariria. Ni dago dada ya. Na ni dako go shamuno. Ni dako bararia. Ni dako nenehia. Ni dako nentogeria. Gutio ni guaku. Twambararitie moko maitu na iguru tukihokana kuri we ona haria haratigarite niwe twarekereria niwe twanengera oya ithenya riaku thamaka riu ngai aria riwe riu ngai ruga riwe ngai haruruka riu mutheru kigongona kia matuine huwe ngai uihuritwo ni mwaki maithindiko marandariria uhoro wa maitho maku maihuritwo ni nenembe cia mwaki ni ndaguthathaiye muno na ni ndakugoca muno ngiguthathaiye na ngigutugiria ritwa riaku ni inene ritwa riaku ni itheru wi ngai mutugi ngai wi ngai munene haruruka kuria matwiroreire kuri mundu rucini rwa umuthi angoro yake hwiririkiire mundu utari na thayu mundu utari na kirigiriro mundu wagite mucemo wa muturire nigu kiri ungi wikiraga muturire cama nigu kiri ungi ugikira heana thayu nikuri ungi ngai mutura muoyo ungiharuruka akenie ngoro ici githe tiwe riurire ritu githe tiwe kirigiriro gitu githe tiwe hinya witu githe tiwe thayu witu thamaka rucini rwa umuthi ni tondu wi ngai ni ndaguthathaiye muno na ni ndakugoca na ndakwambararia na ndagutugiria muno ni wega ni tondu wi ngai na ni wega ngai ni wega Jesu Kristo ni wega ngai wikarire gitiini gia thamaki ni wega Jesu Kristo mututhaithanireri ni wega roho mutheru wa ngai ni twaguthathaiye rucini rwa umuthi harurukira andu aku rucini ruru haruruka rucini rwa umuthi ndetie presence yaku iharurukire a Kenya ya majendereire aya me bururi-ini wa Kenya aya mari nja wa bururi wa Kenya ndetie hinya waku thamaka riu ngai thamaka riu mutura muoyo thamaka mathibitari-ini thamaka kuri mucii thamaka kuri aria matari thayu thamaka kuri aria magite cama wa muturire thamaka ihiko-ini thamakira anake aitu thamakira athuri aitu thamakira airitu aitu thamakira anake aitu thamaka kuri athuri na atumia ni ndakugoca muno na ni ndakwambararia ngiuga wi ngai mwega na wi ngai mutheru na wi ngai munene na wi ngai mutugi wi ngai wa kwambarario ni we twathathaiye muno ni we twagoca muno ni we twatugirie muno na ni we twambararia muno ni wega ngai mwene hinya wothe na ni wega muthamaki wa thamaki ndagira ngai cia kiene kiene iria cinamagirirwo thi ndaciagira kiene ndagira arogi na aragori na arogi a maheni aganga na arogi a mathara anabii a mathara aria mahenanagia arongoria njata na riua ndamagira kiene rucini rwa umuthi kirira kiao ndakiagira kiene rucini ruru utuiria wa mohoro ndamagira kiene rucini roro ngiambararia kirira giaku na kigo giaku na iguru ngiambararia uhoro waku na iguru tondu niguo uhoro uri uri hinya kigo giaku ki hinya na kigo giaku nikio kiri thayu ni ndaguthathaiya na ni ndakugoca na ni ndakwambararia ni tondu wi ngai na ni tondu wi mutheru ni ndaharagania magongona mothe mararutwo rungu rwa iria mararutwo thina nyumu mararutwo riera-ini ni tondu wa mundu uria muthingu mundu uyu ugwitikitie magongona mararutwo rungu rwa iria gwa shaitani ni ahoia shaitani magongona mathagathagitwo kurutwo ni aria mainamagirira shaitani aria matonyaga thinagogithia shaitani kumuinamirira magongona manyu muthikiriire rucini rwa umuthi maria mari riera-ini maria mari thina nyumu rucini rwa umuthi muthikiririe ndathiriria mwaki wa roho mutheru na mathiriria mwaki wa roho mutheru na macina na mwaki wa roho mutheru na maubuthira na mwaki wa roho mutheru na magithia kiene magongona marengereirie andu akugukua na macina na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaria mwaki wa roho mutheru ndaria hinya thakame ya Jesu Kristo we mbere wa ngai ucio wikaire guoko-ini kuorio kwa ngai mwene hinya wothe ni ndaguthathaiye ni tondu wa riera riri ni ndaguthathaiye ugika maundu manene na maũtugi
nitondo wa hinya wako ni ndakugoca na ndakwambararia wi ngai mwihoke kuna wi ngai mutheru ni wi ngai mutugi na wi ngai munene aria rucini rwa umuthi merireirie roho waku mutheru aria merireirie rucini rwa umuthi utungatwo ni roho waku mutheru aria mekerirwo thiomi cia shaitani ndathereria tondu toa ndarutorera thiomi cia shaitani ndathereria roho waku mutheru ndathereria mwaki wa roho mutheru ndathereria thiomi cia roho mutheru ndathereria rwa roho mutheru ndathereria hinya wa mwaki wa roho mutheru meciria-ini ma kanua-ini twa mere-ini ya ona kwao mecie kana ni bururi-ini wa Kenya jeha bururi wa Kenya ndathereria hinya wa mwaki wa roho mutheru thamaka rucini rwa umuthi thamaka kigongona gia thingu thamaka roho mutheru wa ngai ni tondu wa hinya waku ni ndagũthathaiya na ni ndakũgoca thĩinĩ wa rĩĩthio wa rĩtwa rĩa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa hinya wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa hinya wa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo rika ya mere mama ya me na gũtũrĩria mũno haro mũtheru wa Ngai mũtũũmwe haro ũkarekia Rabaraka magogona moze maduto haino amiyana no magogona marabaralia nazaralia mwaki wa roho mutheru marashirara hoka nazaralia mwaki wa roho mutheru zaimia ya roho ya Jesu Kristo nendago togeria nendako baralia nendako na mahia harokia mwaki waku farali na wakenya okena magogona moze makamiza moze Marada kato na marara ogoria Rugu inara ogoi wa shaitani Rugu inara ogoi wa mayanano Nidago na avalia Mazinga tada tia neha Hina wakua kua Mwakua rama zariwa kua Nidago na avalia Netono we mwe hake kugai Nidago togeria muno Nidako baralia muno Nidako vashya muno Nidago zariwa muno Rama zariwa gai mato Hina waku ni ona maka Hina waku ni ona maka Hina waku ni ona maka Zamaka rehimu zamaki Zaini wa aratore Jesu Kristo Zamaka kihongo na kia matimo Zamaka rehimu zari wagai Zamaka roshina wa mwono Hallelujah Ndawetone rie muno Ndakwa barani muno Otumini waku gai Mwana waku ngai uhoti ni waku ngai ni ndagũthathaiya ni ndakũgoca ni ndagũtũgĩria na ni ndakwambararia tu niwe ndarekererio thamake thamakĩra rĩera-inĩ rĩrĩ ngai thamaka ngai na ũrĩa waharũrũka gwĩka ndũkae gũtigithĩria ndũkae gũtigithĩria kĩrĩa waharũrũka kũmunya munya rũcini rwa ũmũthĩ kĩrĩa waharũrũka gũcina cina rũcini rwa ũmũthĩ kĩrĩa waharũrũka kweheria eheria rũcini rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya wa ũtheru waku nĩ tondũ wa hinya wa mwaki waku nĩ tondũ wa hinya wa hinya waku nĩ ndagũtũgĩria ni ndakũgoca mũno ndakwambararia mũno haleluya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ kũrĩ ngai ndakwĩra nĩ kũrĩ ngai ũhonanagia ngai warũgamirie ruo na nĩkĩo ndagũtĩa na ndakũgoca ngai ũrĩa ndakaire ndĩ ruo-inĩ gũtarĩ ndagĩtarĩ ũngĩeheririe ruo rwarĩ thĩinĩ wa nda yakwa ndagũcokeria ngatho ndakwambararia mũno gatũrũme karĩ riri nĩ ndagũtĩa mũno mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi ngũĩ wĩ ngai ũhonanagia ngũĩ wĩ ngai mũnene ngũĩ wĩ ngai mũtheru tondũ wee nĩwe mũrigitani ũrĩa wa ma ndanona ngĩthĩnjwo ndeno ngekwo operation ti ĩmwe na ti igĩrĩ na ndihone no nĩ ngũgũtĩa tondũ ũrigitani waku ihutia rĩaku ũrigiti waku ũthondeki waku nĩ kĩriga na harĩa wagerera na wathondeka gũtirĩ guoko kwa mũndũ kũngĩhota gũthondokora nĩ ndagũtĩa ũndũ ũcio ngĩkuonĩrĩra thĩ yothe ngĩgũtua ngai weheragia maruo
ngigutua ngai weheragia maruo mundu riri aracaya oguo niguo ngui mutura muoyo ngui wi ngai mwihokeku na ngai mutheru wi ngai munene na wi ngai mutugi wi ngai wagirire kugocwo na ngai wagirire kwambarario ngai watumire ndihandage ngarugama kundu itangiahotire kurugamaga ni tondu waruo nindagutiia na nindakugoca undu ucio ngianirira kuri uria wothe uthikiriirie ruciini rwa umuthi na ngimera ni kuri ngai uhonanagia hatari nganja uguo niguo utariĩ no ndugame gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri no ndugame gatagatĩ-inĩ ka mirioni no ndugame gatagatĩ-inĩ ka andu magana no ndugame gatagatĩ-inĩ ka andu mĩrongo na njuge hatarĩ nganja wĩ ngai ũhonanagia njuge wĩ ngai ũrigitaga wĩ ngai wĩkaga maũndu manene ndagĩtarĩ macũranio nao makarigwo ũguo nĩ ta kuga atĩa nguonete ũgĩcenjia mbica yakwa nguonete ũkĩmĩharũrũkia na ũkamĩtheria nĩndagũtĩa mũno nĩndakombararia mũno nĩndagũtũgĩria mũno naguo hinya ũcio woimire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ũkĩharũrũkĩra ruo rũrĩa rwarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa rũgĩtũma magũrũ matehandaga mehande rũgĩtũma kanenda ĩtatigaga gũturwo ũkĩeheria ruo ũkĩhe ũkĩkĩra rwĩmbo rũrũaru kanua-inĩ gakwa ũkĩnjehereria mũcayo na ruo na gĩkuũ ĩngĩecirĩtio nĩ andũ aingĩ nĩ makonania ũguo kũringana na ũrĩa mandagĩtarĩ monete nĩndagũtĩa mũno na nĩndakombararia na niĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngai mũhonania ndathĩrĩria hinya wa ũhonio kũrĩ mũndũ wothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩtie ũhonio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kũrĩ mũndũ wothe ũtaraigua wega rũciinĩ rũrũ kũrĩ nda ici iratura mũtumia ũthikĩrĩirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtekũmakania ndagĩtarĩ marĩtie makoiga atĩa gũtekũmakania nĩ results cionanĩtie itarĩ atĩa ndathĩrĩria nda ĩyo mwaki wa roho mũtheru ndathĩrĩria mwĩrĩ ũcio mwaki wa roho mũtheru ndathĩrĩria mũtwe ũcio mwaki wa roho mũtheru ndathĩrĩria ciĩga ciao mwaki wa roho mũtheru arĩa marĩ mathibitarĩ ndathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru arĩa marĩ mĩciĩ itanda-inĩ magĩcaya ndaria mwaki wa roho mũtheru mamũkĩre kũhona rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩndagũtĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩndakombararia kĩgongona gĩa ũthingu nĩndagũtũgĩria kĩgongona kĩama nĩndakombararia mũthamaki ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe ndakoma mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo ndakoma maruo maya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo ngĩgũtĩa na ngĩkũgoca rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩndagũtĩa na nĩndakombararia nĩkwarĩria ndarĩria mĩrimũ ĩno ĩ thĩinĩ wa andũ aku nĩ tondũ ĩyo nĩĩrĩ matũ na nĩĩiguaga nĩĩrĩ matũ na nĩĩiguaga nĩĩrĩ magũrũ na nĩyumagaraga nĩnyonete yakwa ĩkĩigua na ĩkaimagara nĩnyonete yakwa ĩkiumagara na magũrũ maya na ĩkaimana gathiĩ ũndũ ũcio ndagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ ngĩarĩria mĩrimũ ĩno na kũmĩkũma rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩikaire guoko-inĩ kwarĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩndakombararia mũtũra muoyo ndamarĩria hinya mwerũ rũciinĩ rũrũ ndamarĩria mamũkĩre kũhona ona arĩa marathangania rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩndametĩkĩria kũhatũkĩra hinya wa mwaki wa roho mũtheru mamũkĩre kũhona nĩ tondũ wa hinya waku nĩndakwambararia mũno Ngai nĩndakũgoca mũno Ngai nĩndagũtũgĩria mũno Ngai nĩndakombararia mũthamaki ũrĩ tha kĩgongona gĩa ũthingu nĩndakũgoca mũno arĩa marĩ mathibitarĩ ndambararia moko makwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩamũra mathibitarĩ macio ngĩmatheria rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ Kristo ndamatheria rũciinĩ rwa ũmũthĩ na mwaki wa roho mũtheru ngĩamũra itanda icio rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩamũra mĩĩrĩ ĩno rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao na ndathĩrĩria hinya hinya wa ũhonio nĩguo mamũkĩ ra rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndathĩrĩria hinya wa ũhonio itanda-inĩ icio mũtũre muoyo ithua nĩ ciĩtware itumumu nĩ cione cionje nĩ icimbice ona arĩa marĩ na maruo mũtũre muoyo nĩ tondũ nĩwe Daudi aroigire atĩ reke mahĩndĩ marĩa thetherete makenũke nĩ tondũ wa hinya waku nĩndakũgoca Ngai na nĩndakwambararia na nĩndagũtũgĩria
na ni dakona na hiatu ni wega ni todo wa hinya waku ni wega ni todo we mutheru ni wega ni todo we mutugi ni dakogosha ngai ni daregana na doubt ciothe cingiharuruke ni shaitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni dakogosha mutura muoyo aria mabangitwo gukorwo magitwarwo mathieta aria marekwo surgeries aria mabangitwo gukorwo magikwo operations ngai mutura muoyo githe ndionete o kindu ugamiria githe ndionete o kinjehereria ni dagutiha na ni ndakwambararia guoko gwaku gukirite kwa maritari guoko gwaku gukirite kwa maragitari undu ucio rucini rwa umuthi ni ndagutiha na ni ndakugoca ngirugamia operation ciothe cia shaitani iria ibangitwo gukorwo igithinjwo andu aku ni tondu kou ni kuohagiria andu aku akamoragira sanjari ciothe igathagathagitwo ni shaitani ndagunite nacio rucini rwa umuthi na ngaririe miri ino kuria kuimbite kwamukira uhonio kuria kuratuire kwamukira uhonio ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndagutugiria na ni ndakwambararia na ni ndakunenehia na ni ndagutathaiya ritwa riaku ni inene na ritwa riaku ri hinya na ritwa riaku ni riri uhoti ni ndagutathaiya muno gutiri ungiringithanio nawe ndungi ndwiciragia ta mundu wa thi ona nduthugundaga na ta mundu wa thi meciria maku ngai ni meciria ma thayu uguo niguo kiugo kirandirikania ni ndagutiha na ni ndakunenehia nacio ngoro itari thayu ikorwo ikiamukira thayu ruciini rwa umuthi ni tondu wa hinya waku ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo muru wa Ngai ngihitha ngoro ici ciothe ciakorwo ikihona ngihitha ngoro ici ciothe ciitikie ruciini rwa umuthi thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya ndahitha undu uyu na ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo na ndamairigire na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ona nii ni tondu wa utungata wa ruciini rwa umuthi ndekunika na thakame ya Jesu Kristo nii na famiri yakwa thengio na aria turi thiini nao thiini wa studio twekunika na thakame ya Jesu Kristo na twirigicene na mwaki wa roho mutheru tugitire turiithie ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya ruciini rwa umuthi twitikitie ni waigua na ni ureka maundu mothe na mundu wothe haria hothe ari ambararie moko make na tuge amen and amen and amen. Thank you Jesus. Na tukiambararia moko maitu na iguru tugagwita murui mbara ni maandiko matirandirikania ati niwe urutaga moko maitu murwiri ungi wa mbara niwe marutaga uhoro wigi murwiri ungi wa mbara ndagutiha na ndakugoca uguo niguo twagwita ruciini rwa umuthi murui mbara ni maingi twona thugundirwo ni thu citu na kuu tutekumenya no ni ngatho ni twagucokeria ngatho ruciini rwa umuthi ni maria wanarehe utheri-ini ni twagucokeria ngatho thengiu ngai ni tondu wi mutugi ni twacokia ngatho ruciini rwa umuthi ni tondu wa miguwi iria yanambwo riria thu citu ciena thondeka mota mao nigetha matuikirie ni ndagucokeria ngatho githe kiugo gitiraiga niwe mutunangiri miguwi thengiu ni miguwi iria yothe yanaikio ni thu citu niwe wana miunanga ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia rimwe ni turiganagirwo gucokia ngatho no ni twacokia ngatho ruciini rwa umuthi thengiu ni tondu wa metha ciana ikarwo ngai witu tugithugundirwo downfall citu ni wega mutura muoyo wanoka kana ukang'aurania metha icio ngai mwene hinya wothe wanoka ugeka maundu manene ni wega ni tondu wi mutugi kuria twanathugundirwo kugwa wanoka ngai mutura muoyo ugathondeka no ugatuma twihande ringi ni tondu wa hinya waku ni ndagucokeria ngatho kuria thu citu ciana twenjera marima ndagucokeria ngatho mana ikara thi na magatheka metereire tuhorokere marima-ini macio no wi ngai wa ma na tugigwita murui mbara wanoka ugathika marima macio na kuria wanona ni tukuhwererekera wanathara ikaku kigongona kia matu-ini mana tukua na he ciao kinda yaya mana turingia njui kuria twanarekererio nigetha tuthuntuninwo tutamburangwo ni ing'ang'i ciana korwo njui-ini ni ngugucokeria ngatho wanatuma
nyamu iria ci maaini wanacitumia tunua wanareka turinge njui ona kuri na ugwati wanagiria turindurirwo kuo wanakiria tuuragirwo kuo kigongona kia matu-ini wa muthamaki uiyuritwo ni tha ni twagucokeria ngatho turekere ni kuria twanarigwo wana twanariganirwo guka gugucokeria ngatho ni twakwambararia muno twanarekererio ni tho citu ciana tutiga githaka-ini igatigira twi githaka-ini gitagati tukarigwo tuguthii na mwana wa uria kana wa umutho twanarigicirio ni nyamu cia githaka cianararama ikiia tukona ta tuguthira no ni twagucokeria ngatho wanakugami watugutanjira wanatuhariirira wanatuonaria riumiriro kigongona kia matu-ini niwatuonaragia ruciini-iro niwatuambarambararia ruciini-iro thengio ni njira wanathondeka thengio ni riumiriro wanatuonaria nindaguthathaiya muno ndakugocio muno ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirogocio na ritwa riaku rirombarario twanatigwo mwaki-ini gatagati twerekeire guthira mbara citwerekeire na njira ciothe iratwerekera na miena yothe twatigwo mwaki-ini tukarigwo na ungi uko twarĩrĩria rĩmwe ngoro citu cianainama rĩmwe twana kũũria wĩkũ rĩmwe twana kũũria kirĩte nĩkĩ no ginya kĩgongona kĩa matu-ini tigo kira wakirete ona tigo kira wanakira rĩrĩa ngoro citu cianathinĩkana wanakira oro ũguo wĩroreire thũ citu nĩndagũcokeria ngatho nĩ ihoya wanacokia nĩgũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria nĩgũtũhanda wanatũhanda nĩgũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria nĩndagũthathaiya mũno wĩmakĩria maũrĩa ingĩtarĩria wĩmakĩria maũrĩa ingiuga wĩmakĩria marĩa ingĩanĩrĩra ndagũthathaiya mũno nĩndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi ngai wĩ ngai mũtheru nĩndakũgoca mũno na nĩndakwambararia na nĩndagũthathaiya wĩmakĩria marĩa ciugo ciakwa ingiuga wĩmakĩria marĩa meciria makwa mangĩciria mũigana waku ndingĩhota kũũtarĩria ndingĩhota kũũtarĩria mĩkĩro yaku ya maũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we ngai mũtheru mũno we ngai mũtugi mũno we ngai mũnene mũno nĩndagũthathaiya rũciinĩ rwa mũthĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ hiũkia ngatho citũ wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki tũgĩgũthathaiya mũno na tũgĩkũgoca na gũkwambararia na gũgũthathaiya thengio nĩ tondũ wĩ ngai thengio nĩ tondũ wĩ ngai nĩ twagũcokeria ngatho we wanatũĩka thĩinĩ wa thaburi ũrĩa ũroiga wanareka tũkome itanda-inĩ na mũcayo mũnene amwe matũragia tũtungatagĩra ngai mũthemba ũrĩkũ no nĩ ngatho tũrekere nĩ ũrĩa twana kũnyũria ciũria nditũ rĩrĩa twana korwo maruo-inĩ tũkĩgarũrania itanda-inĩ tũgĩcaya na kuugĩrĩria ngatho nĩ tondũ wanegocithia thĩinĩ wa maruo maitũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia twakũnenehia mũno twagũthathaiya mũno wĩ ngai wa ma njũĩ wĩ ngai wĩkuo ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩkuo ngai mũtheru wĩkuo ũkirĩte ngai ciothe cia mĩhianano wĩ ngai wĩ muoyo wĩ ngai wĩkaga maũndũ manene wĩ ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugĩ nĩndagũthathaiya mũno nĩndakũnenehia mũno na rĩrĩa njona ũratarĩria ũhoro wa gĩtĩ gĩa ũthamaki ũrĩa gĩtariĩ wĩ ũrigicĩirie nĩ athuri arĩa 28 wĩ ciũmbeinyeire muoyo nĩwe cirathathaiya ngai nĩndagũthathaiya mũno na nĩndagũtũgĩria wĩmakĩria maũrĩa ingiuga na wĩmakĩria maũrĩa ingĩgũtarĩria nĩndagũthathaiya na nĩndakũgoca mũno nĩndakwambararia nĩndakũnenehia nĩndagũtũgĩria gũtĩo nĩ gwaku twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkĩhokana kũrĩ we ona harĩa haratigarĩte nĩwe twarekereria nĩwe twanengera oya ithenya rĩaku thamaka rĩu ngai aria rĩwe rĩu ngai ruga rĩwe ngai
haruruka roho mutheru kigongona kia matuine hura ngai uihuritwo ni mwaki maithindiko marandaririo uhoro wa maitho maku maihuritwo ni nenembe cia mwaki nindaguthathaiya muno na nindakugoca muno ngiguthathaiya na ngigutugiria ritwa riaku ni inene ritwa riaku ni itheru wi ngai mutugi ngai wi ngai munene haruruka kuria matwiroreire kuri mundu rucini rwa umuthi angoro yake hwiririkiire mundu utari na thayu mundu utari na kirigiriro mundu wagite mucemo wa muturire nigukiri ungi wikiraga muturire cama nigukiri ungi ugikira heana thayu nikuri ungi ngai mutura muoyo ungiharuruka akenie ngoro ici githe tiwe riurira ritu githe tiwe kirigiriro gitu githe tiwe hinya witu githe tiwe thayu witu thamaka rucini rwa umuthi ni tondu wi ngai nindaguthathaiya muno na nindakugoca na ndakwomboraria na ndagutugiria muno ni wega ni tondu wi ngai na ni wega ngai ni wega Jesu Kristo ni wega ngai wikarire gitiini gia thamaki ni wega Jesu Kristo mututhaithanireri ni wega roho mutheru wa ngai ni twaguthathaiya rucini rwa umuthi harurukira andu aku rucini ruru haruruka rucini rwa umuthi ndetie presence yaku iharurukire a Kenya ya majendereire aya me bururi-ini wa Kenya aya mari nja wa bururi wa Kenya ndetie hinya waku thamaka riu ngai thamaka riu mutura muoyo thamaka mathibitari-ini thamaka kuri mucii thamaka kuri aria matari thayu thamaka kuri aria magite cemo wa muturire thamaka ihiko-ini thamakira anake aitu thamakira athuri aitu thamakira airitu aitu thamakira anake aitu thamaka kuri athuri na atumia nindakugoca muno na nindakwambararia ngiuga wi ngai mwega na wi ngai mutheru na wi ngai munene na wi ngai mutugi wi ngai wa kwambarario niwe twathathaiya muno niwe twagoca muno niwe twatugiria muno na niwe twambararia muno ni wega ngai mwene hinya wothe na ni wega muthamaki wa thamaki ndagira ngai cia kiene kiene iria cinamagirirwo thi ndaciagira kiene ndagira arogi na aragori na arogi a maheni aganga na arogi a mathara anafi a mathara ria mahenanagia arongoria njata na riua ndamagira kiene rucini rwa umuthi kirira kiao ndakiagira kiene rucini ruru ituiria wa mohoro ndamagira kiene rucini ruru ngiambararia kirira giaku na kiugo giaku na iguru ngiambararia uhoro waku na iguru tondu niguo uhoro uria uri hinya kiugo giaku ki hinya na kiugo giaku nikio kiri thayu nindaguthathaiya na nindakugoca na nindakwambararia ni tondu wi ngai na ni tondu wi mutheru nindaharagania magongona mothe mararutwo rungu rwa iria mararutwo thina nyumu mararutwo riera-ini ni tondu wa mundu uria muthingu mundu uyu ugwitikitie magongona mararutwo rungu rwa iria gwa shaitani ni ahoia shaitani magongona mathagathagitwo kurutwo ni aria mainamagirira shaitani aria matonyaga thinagogi-ini ya shaitani kumainamirira magongona manyu muthikiriirie rucini rwa umuthi maria mari riera-ini maria mari thina nyumu rucini rwa umuthi muthikiririe ndathiriria mwaki wa roho mutheru na mathereria mwaki wa roho mutheru na macina na mwaki wa roho mutheru na maubuthera na mwaki wa roho mutheru na marithia kiene magongona marongereirie andu akugukua na macina na mwaki wa roho mutheru thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria mwaki wa roho mutheru ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũcio ũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩ nĩndagũthathaiya ũgĩka maũndũ manene na maũtugi ni tondu wa hinya waku ni ndakugoca na ndakwambararia wi ngai mwihokeku na wi ngai mutheru ni wi ngai mutugi na wi ngai munene aria rucini rwa umuthi merireirie roho waku mutheru aria merireirie rucini rwa umuthi utungatwo ni roho waku mutheru aria mekirirwo thiomi cia shaitani ndathereria tuniwe twao ndarutirwo thiomi cia shaitani ndathereria roho waku mutheru ndathereria mwaki wa roho mutheru ndathereria thiomi cia roho mutheru ndathereria rũũri rwa roho mũtheru ndathereria hinya wa mwaki wa roho mũtheru meciria-inĩ mao tũnua-inĩ twao mĩĩrĩ-inĩ yao ona kwao mĩciĩ kana nĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova bũrũri wa Kenya ndathereria hinya wa mwaki wa
mutheru thamakare cino mothe thamaka kigongona bia zingu thamakare mutheru wa ngai ni tondu wa hinya waku Jesus ni ndaguthathaiya na ni ndakugoca thiini wa rĩithio wa rĩtwa rĩho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa hinya wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa hinya wa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo rika ya mere mama ya mere na gũtũrĩria mũno harĩ o mũtheru wa Ngai matũũrie harokareke ndagutugirie muno ndakombararia muno ndakugoce muno ndaguthararia muno roho mutheru wa Ngai mutũre muoyo hinya waku ni ũthamake hinya waku ni ũthamake hinya waku ni ũthamake thamaka rĩu mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka roho mutheru wa Ngai thamaka rũcinĩ rwa mwĩrĩ Haleluya ndagũtũgĩrie mũno ndakwambararia mũno ũtugi nĩ waku Ngai hinya nĩ waku Ngai ũhoti nĩ waku Ngai nĩ ndagũthathaiya nĩ ndakũgoca nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia tũ nĩwe ndarekererio thamake thamakĩra rĩera-inĩ rĩrĩ Ngai thamaka Ngai na ũrĩa waharũrũka gwĩka ndũkae gũtigithĩria ndũkae gũtigithĩria kĩrĩa waharũrũka kũmunya munya rũcinĩ rwa mothe kĩrĩa waharũrũka gũcina cina rũcinĩ rwa mothe kĩrĩa waharũrũka kweheria eheria rũcinĩ rwa mothe nĩ tondũ wa hinya wa ũtheru waku nĩ tondũ wa hinya wa mwaki waku nĩ tondũ wa hinya wa hinya waku nĩ ndagũtũgĩria ni ndakũgoca mũno ndakwambararia mũno haleluya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thengiũ gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩ ndagũtĩa na tondũ wa wĩhokeku waku Ngai mĩrimũ yothe ĩngĩikĩrio ndoku ndĩganĩte nayo attack ciothe cia mĩrimũ yothe nĩ ndĩganĩte nacio ndakunĩka andũ aya me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya ndakunĩka ciana ciao cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu ciana cianake na ciana cia irĩtu athuri na atumia na aciari ao na arĩa maciaranirwo na makunĩka na thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku oro hamwe na niĩ na bamĩrĩ yakwa na hamwe arĩa othe twatungata nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio Pastor Grace na Nahashon ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo ndahoya rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru tũgitĩre tũrĩithie no tũmenyere nĩ tondũ wa hinya waku ithuothe twahoya gũkunĩkwo na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo twahoya rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru tũkũmĩre maroho mothe moru mbara ciothe cingĩũka na kũrĩ ithuĩ magongona mothe mangĩrutwo merekeirio na kũrĩ ithuĩ tũkamacina na mwaki wa roho mũtheru nĩ twagũtĩa na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩambarario thengiũ nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ kuma rĩa ciandire thaa kenda nginya thaa ici arĩ thinacara na ciĩtũkĩtie Ngai witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ feiva kibali twasema asante sifa na utukufu ni zako e Mwenyezi Mungu we uketie kwenye kiti chako cha enzi na kuinua na kulihimidi jina lako takatifu maanake hakuna aliye kama wewe wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi na ndiposa asubuhi ya leo twaina mira tukiuga guthera na gutugira ni wega turume karirini ni twagutia muno na twakwambararia na twakunenehia thiini wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho
Amen and amen and amen. Kwe mudo kwenda kuhonoka. Shokero thutha wako uge mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Amen. Tondũ wa mathaithana macio nĩ mahinda rĩa mathaithana na ithuĩ tũkarĩkire kuuga ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerĩ-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga, amen, and amen, and amen. Tũgatĩa Ngai. Nĩ tondũ wa ihinda rĩu, twagĩa na mahoya macio, tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩ ngatho kũrĩ we wetĩkania hamwe na ithuĩ ũkiuga, amen, and amen, and amen. Ngai witũ ũrogwĩka wega. Kũu matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki etagwo mũgarũri na ndacenjagia na ndagarũrũkaga etagwo Ngai nĩ gũtũũra arĩ Ngai egũtũũre mwĩhokeku rĩngĩ wĩ hau ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya menya nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga menya nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene rĩngĩ ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya nĩ bamĩrĩ yaku ũkarigwo kaumĩrĩra kũu ũkarigwo gĩka atĩa ndĩrarĩria mũndũ ũbutĩtwo wĩra ndĩarĩria mũndũ kĩhiko gĩthirĩte ndĩarĩria mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩihũrĩtwo nĩ mathirĩ mahana ma mũtumia ũrĩa ndĩarĩria mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atoĩkane gũthiĩ na mwena wa ũrĩo kana ũmotho kũu matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ũgarũraga na agacenjia wĩhoke Ngai ũyũ wĩrigĩrĩrio Ngai ũyũ ndakĩreka mũndũ wake mũthingu athiĩ akiunagwo na thimũ ndakĩreka athiĩ akĩaragĩrĩrwo barabara ndangĩreka athiĩ agĩũkagĩrĩrwo barabara wĩhoke Ngai na wĩrigĩrĩrio Ngai twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakwambararia mũno we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wĩũthamakaga gũkaga ũngĩ ũgĩthamaka Ngai mũtheru Ngai mũthingu Ngai mũnene Ngai mwĩhokeku Ngai waragia atekũhithĩra na ategwĩtĩra tondũ ndũrĩ bũrũri-inĩ wa nduma ndagũcokeria ngatho Ngai ũratwĩra nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ndũrĩ hingo ũrĩ wera rũciaro rwa Jakubu rũkũrongorio rwo ũguo tũhũ ũkĩaria thĩinĩ wa kanua-inĩ ka nabii Isaia ndagũtũgĩria mũno ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai ndahitha andũ aku na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo wĩ ũgarũragĩra andũ mĩtũrĩre magarũrĩre wĩ ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre macenjerie wĩ ũririkanaga maririkane aya maraigua mũrĩtwo nĩ hinya nĩ kũrĩa mwarũaru nĩ kũrĩa matarĩ mawĩra maũndũ marĩa mothe matũmĩte andũ aku morwo nĩ hinya maririkane ndahoetwo o maririkane nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai korwo wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku na gatagatĩ-inĩ ka mathaithana mothe twathaithana rũciinĩ rwa ũmũthĩ marwo gũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wakinyĩrĩrwo na wakenio nĩmo ũtũhũndũrĩre kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũthathaiya rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa studio ya Theophilus Television wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru
ngakunenehia muno ngagutugirie muno na ngakwambararia muno tondu gutiri na gutikagia ngai ugitiga we wi ngai wa gwitigirwo na wi ngai wa kwambarario thiini wa ritwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe tukoiga amen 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 ngai witũ akũrathime tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa ngai ngai arokũrũĩrĩra ngai arokũhitha ngai arokuonekanĩra nĩ tondũ wa wega wake ũndũ ũrĩa ngwĩraga na thiaga na mbere kwĩna nginya ngoro yakwa thiĩ na mbere na kwĩhoka ngai ona ũngĩkũna rĩrĩa mbara ciĩhĩte ndũkanatige gwĩtĩkia ngai nĩ agarũraga nĩ acenjagia nĩ tondũ nĩ ngai narĩo ihinda ũrĩa ĩrire Abraham thĩinĩ wa Genesis 18 atĩ mwaka ũkiugwo ũkomanire ta ũyũ nĩguo akorwo na mwana no ngĩciririe nda ya Hana nĩingĩakuire Isaac gũtirĩ ũngĩeciririe nĩ ũngĩeciririe atĩ Abraham na mĩaka ĩyo nĩ angĩahotire gũtirĩ mũndũ ũngĩeheciririe lakini kuna Mungu mbinguni thiĩ na mbere kũmweterera na gatagatĩ-inĩ ũrĩa Paulo roigire gatagatĩ-inĩ ka marĩa tũragerera matingĩhota kũringithanio na ũthamaki ũrĩa ũgoka matingĩringithanio maũndũ marĩa mothe ũragerera maũndũ marĩa mothe ndĩragerera matingĩhota kũringithanio na riri ũrĩa tũkahumbwo koguo nĩ kũrĩ ũthamaki ũngĩ wa riri ũngĩũroka ũkĩra ũcio ũrona koguo tũmaũndũ tũu tũnini tũtigakũrute wega-inĩ wa ngai wĩhoke ngai Daudi aroigire nĩ ngũtiira maitho makwa njũthĩrĩirie maithe ũteithio wakwa ũngiuma nakũ akiuga ũteithio wakwa no umire harĩ Jehova koguo nawe rũciinĩ ũmũthĩ wambararie moko maku uge na ti itherũ nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia ngai nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩhoka ngai gũtekũmakania ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ngũthiĩ na mbere kwĩhoka ngai gũtũgĩria ngai na kwĩterera ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ ũgwĩka wega nĩ tondũ nĩ ngai athũraga mũndũ ũgũkerũrĩ na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho no watũma tũgũkinya nginyo cia mwathani witũ Jesu Kristo utafika na utashinda kuna Mungu mbinguni usije ukajichafua kwĩkĩra gĩko na maũndũ matianĩte nĩgetha ũgerie kweherera situation ĩrĩa ũrĩ ũrĩa ũngĩkũruta thĩinĩ wa situation ĩrĩa ũrĩ no ngai it's only God no ũrĩa ũngĩkũruta gũtirĩ ũngĩ koguo rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩambarario na rĩnenehio nĩ kũrĩ ũthamaki ũngĩũroka ũtangĩringithanio na marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ naguo ũthamaki ũcio ũkĩrĩ wa ngai witũ ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thaburi nĩ kiugo ndĩreciragia mũthenya wa ira na kiugo kĩranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa thaburi 119:25 thaburi 119:25 atĩ ngoro yakwa ĩgwataine ona tĩri kĩrurumũkie muoyo wakwa kũringana na ũrĩa wanoiga nĩguo Daudi aramwĩrire atĩ ngoro yakwa ĩgwataine na tĩri ũguo nĩ kuuga atĩa ndĩ wa gũkũ thĩ nona ndĩ wa gũkũ thĩ akauga akĩaria mĩario ĩno ona ndĩ wa gũkũ thĩ ndĩ gũkũ thĩ ũndũ ũrĩa njũĩ ngoro yakwa nĩ ma ndĩ gũkũ thĩ tĩri-inĩ to matu-inĩ tigwa tĩri no akamwĩra rurumũkia kĩrurumũkie ngoro yakwa kũringana thaburi 119:25 kĩrurumũkie muoyo wakwa kũringana na ũrĩa wanoiga yeye ambaye amenena juu yako marĩa mothe oigĩte igũrũ rĩaku atatimiza na yeye si mwanadamu aseme uongo atĩ kĩrurumũkie au agagũra kĩrurumũkio nĩkĩ nĩ harĩa yakinyĩte rĩu tuina tũkauga rurumũkia ngoro yakwa mwathani ũguo rurumũkia ngoro yakwa kũringana na ũrĩa wonoiga nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngai erĩte igũrũ rĩaku tiga kũmakania andũ nĩ mageragia agũkinya handũ makonekana ta maita mũndũ na mũndũ akonekana ta thira lakini matu-inĩ nĩ kũrĩ ngai
urarurumukie ni hari uria uigite iguru riaku na uge wa ngai no gukinyanira iguru riaku ti uge wa andu ngai ndathiaga na riri uratugaga ati ni public opinion ngai ndathiaga nayo atethiaga thikiririe suggestion cia andu uria maroige nyu murauga ati iguru ria recho kana iguru ria Sara Muchai ni fati kumurathima ni fati kurathira Masai Irene Mwangi ngai ndatariu Atuaitu agukura adhima Wenda shoka gana adhuda Ginyando dhehe makerana Tidhero neguwa koko angai Ati atu agukura adhima Wenda shoka gana adhuda Yete kie gai, kihoke gai Arurumukie goro yako Kurigana nore anoiga Yes tuwe woko dhe Daudia mwiria dhe woko dhe aneguata ina nateri No kirumukie ngoro yakwa kuringana na uria wanoiga ngai arotuteithia ni tuone mwega aroiga ingi translation ingiraiga njaraga nitethe hotekete aha jokeria ta ikorokie kenda hanini Jimmy Kiongo o jokeria hinya ringi o ta uria wiraneire Na kejojikiria tura Philippians 1:27 ati nariri undu uria uri bata ni ati muthiage na mithire iria yaganireire no horo uria mwega wa Kristo nigetha ingiuka kumurora kana njage guka ati ingiuka kumurora kana njage guka no igaturira tuthi na mithire iria miega kogu ngai ekurathime George na Pastor Danny gututaithiriria ati jeraganite gukuthi ona ngikoro gwatanite nikiroigwa aroiga ni wa mundu wa gukuthi ni murito ni mathina gukuthi gutiegaga murito ti gukuthi Jesu tuyitu rio na maundu maingi no gaini ari karaga kirurumukagia ngoro cito tukuremeto moko maitu me guikarite ngai agatuma me hande na tukahota kuruga maringi nigetha twabararie ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru koguo ngai akurathime na ngai agwike wega ukinyitania mwana ithuru ciro muthi nigetha tutugirie kiugo kia ngai twabararie ngai gutiri ungi ithe tutikarongoria ngai cia bari mashera masitorothu badagoni tutikamarongoria ngai we wiki na wona wehoka ngai we wiki nikugega ukagega nikumaka ukamaka ni uria egwikira ngoro yaku na meciria maku koguo ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni mutugi na ni atwendete na aratwiciria meciria mega meciria me thayu na ti meciria maũru ma gũtũma atĩ rũciũ rwitũ rũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Kristo Jesu koguo tũgatĩa ngai na tũkambararia rĩĩtwa rĩa ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru koguo ngai akũrathime nĩ ngwendete nake ngai agakwenda mũno makĩria gũkĩra rĩcho tondũ rĩcho no akwende wendo tari wa ngai no ngai nĩ ona ino unyende wendo tari wa ngai no ngai iyo itagwo agape love atwendete ũguo itikie ngai wihoke ngai na wirigire ngai we wiki nie gwika maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mũtugi twithĩinĩ wa Genesis chapter 14 tũrambĩrĩria verse 1 thĩinĩ wa Genesis 14 twambĩrĩria verse 1 nĩgetha tũigue kiugo kĩa ngai kĩratwĩra atĩa ngai ũcio woyanaga arokuoya na arakũririkana Jimmy tatũhe rwĩmbo rũrũ rwa Nanjo ya igũrũ special dedication kũrĩ mũndũ wothe ũrona nĩ gũthira arathira waigua ngĩmwĩra wa Nanjo ya igũrũ nĩ ndĩ mũbacanie wa nandirĩrĩra mũtirima wakwa ĩ wa nanjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩra ngathoa mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama hakwa nĩ mũringi wa ciama to mũndũ no atigie gũbacania na akamenya rĩcho ndagokĩra rĩcho ndakaiguĩka rĩcho nĩ athira mwoyani agĩũka ndaikĩtio nyũgũto nĩanjirĩri ũru magĩthundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjoi itanabacana no kĩndirĩrĩrai tanaharagana
wow eterera ngai na gutiri mundu ngai ataigeire rwimbo wa kumugoca muthenya wa rucio rucio niruo hakwa ningikwe gukorwo riki gacira gakwa tingihana nawe kuria nyumite gacira kaku Grace Murai gatingihana na kana Pastor Dan gatingihana na uri ungi koguo wihoke ngai na weterere ngai ni tondu ni mwega ngai arotuhonokera noguo Pastor Dan atura Thaburi 143 at verse 1 ati honokia mwathani ota uria wiraniire nduta minyamaro-ini yakwa tondu wi mwega ngai arogukura ngai arokuhonokia ngai arokuruta minyamaro-ini iria yothe na mitego-ini yothe ya thu na arata aria mathugundeire gugwika undu utari mwega ngai amurathime ketuhe rwimbo ru twambe tugoce hanini twire ngai ngai njoya haria urona tu mwathani ni ha ni njerekeire guthira ndaguthaitha unjoe ni tondu wa tha ciaku na wega waku Amen.
ndu wa wega wake no tugi wake ni kure ruothe anatwaririria arogocho ni ngai mwega na ni ngai mutheru na wero kuya na kurwirire na kuhithe na kuonekanire ni tondu ni mwega na ni mutheru jitako Reverend Rachel wa kuria kana RK ngai akurathime na gwike wega ndaikia ritho kuria ndu mamarajira wao gwirira kuigwo mugambo waku 2019 nidakira nigucemania nawe ngai witu arogocho na barario iwajira itagote ni Joyce Joyce ureita Joyce Joki ngai akurathime na gwike maundu mega nigatho muno makire kuma Westland ngai arogwika wega na karibu sana jiringa 2019 wari waikomi kogogorako guku gwa Theophilus Church ana Theophilus Television tunyitanagira nawe kwambia thaa ĩmwe cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ na tabarĩra citũ ciambagĩrĩria rũcinĩ tene kwambia thaa ikũmi na ĩmwe na our Bishop John Githiri nginya thaa ĩmwe cia rũcinĩ ihinda rĩa mathaa merĩ tũingĩraga mahoya-inĩ ma rũcinĩ na kuma thaa ĩmwe nginya thaa inya tũkaingĩra ihinda-inĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai tũtonyaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩo thingu na ũtheru na ũhoro wa ma koguo haha hena thingu na ũtheru na ũhoro wa ma na tokũaria na kanua ĩndĩ nginya ciĩko citũ koguo Ngai akũrathime na kuma thaa icio nĩ tũtonyaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtagwo ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ tũkoragwo na a live worship ya Pastor Betty na George wa Kinada tũkanyitanĩra nao from 10 a.m. to 12 p.m. and then from 12 p.m. to 2 p.m. nitutonyaga theini worutani waki woke ya Gai lunch hour limwe nitushoka girele ato iguire rushine ya bishop kana yakwa na kuma 2 to 4 p.m. tutonyaga theini wakitua baini kia Jehovah tukanyitane na Grace Masharia kuma 4 p.m. to 6 p.m. tunyitana gira na modo wito Ani J theini watafarira ito itako mwihoko mutorireini Ngai witu ni mwega rukuma utukanyitanira na DJ Kevis no deriga eka niahurukite hanini gucoka cokerire from 6 pm to 7:30 pm twamukagira nyimbo njega cia DJ Kevis no atunengagithio kahora na kumatha icio tukaingira thiini wa thaa igiri cio tuko tugacoka mahoya-ini ma hwaini mahoya ma tugikoma tukaigua kiugo kia Ngai na tukaigua mahoya koguo twambagia na mahoya na tukarĩkĩrĩria na mahoya kwambia thaa igĩrĩ cia ũtukũ nginya rĩrĩa cihandaga thaa inya cia ũtukũ na Ngai witũ amũrathimĩra nĩ tũmwendete na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru koguo we arĩ rita rĩaku rĩa mbere kũrĩ andũ manjũragia we nĩwe Rachel wa Githiri nĩ kũrĩ Rachel wa Githiri nĩ kũrĩ Rachel wa kũria macio mothe ndũkamake mũno macio mothe mũno makĩria nĩ kiugo kĩa Ngai no wa Githiri no rĩakwa wa kũria no rĩakwa mothe nĩ makwa na nĩ athuri erĩ ndĩkĩmendete mũno makĩria kũria nĩ baba mũnjiari ĩtagwo John kũria na Ngai akũrathime ithe wa Nderi wĩ ya Mũmbi na Ngai akũrathime mwĩna nyina wa Nderi na Ngai amwĩke wega o ũmũthĩ mwĩkia matawa mwĩ gũkũ Ngai akĩmũrathime na amwĩke wega mwĩgĩthũngũri kũrĩa gwitũ kĩhumbo nĩ mũkembu koguo gwitũ nĩ hau gĩthũngũri gathangari ũngĩthiĩ hau gathangari ũrĩko wa Ngari wa Jonathani nĩ ũgũkora koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru nake Githiri ndagũtarire ciakuria nake Githiri ĩtagwo John Githiri njiarĩtwo nĩ John kũria ngahikĩra John Githiri marĩtwa mega ma kĩrathimo nake nĩ mũthuri wakwa na ngagĩcokeria Ngai ngatho na no tũtungataga nake thĩinĩ wa Theophilus Television na Theophilus Church na Ngai witũ akũrathime koguo ndĩ mũtumia wa Bishop John Githiri na ndĩ mami wa ciana na nĩ ngeneire Ngai na ngatĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai wagĩire kũgocwo na wagĩire kũnenehio tũtonye thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha twĩiguĩre ũhoro wa kiugo kĩa Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa kĩendeya ona kĩrĩa kĩenjũkĩrie ihenya nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai tu kiugo kĩa Ngai na gĩkĩ ũngĩkĩrũmĩrĩra Ngai ndarĩ maheni andũ aitũ Ngai ndarĩ maheni ndekuo tũngĩikara ũrĩa kiugo gĩgĩkĩrenda ta a Kenya tũnjaragĩria Kenya a Kenya na arĩa mahotaga kũigua rũthiomi rwa Kikuyu
tungihota guikara utari no hinga guikari uria kiugo giki kirenda ukiri ukiriagire ukomagire ukihumbage ukiaragie ugiciragie ugithugundage ndirakwira ngiikara uria kiugo giki kirenda ni kuringai matuini ataconorithagia wake mwihokeku no iguo wake wake ti murumiriri ti wa kanitha live alone uria tugaga ati ama member wa kanitha fulani na fulani iyo yote bila utakatifu hatari uthiguno theru no horo ama ni kazi ya mwiri na matuini gutigetwo ati andu ashirika a Theophilus mwana uyu magakiruga mamono magathomo marito mao inyu hetukai aria ngiukai na inyu muri a full gospel kuria maroro iko pastor Samuel waiterora imwana uyu ngai ndagakorwo noguo hari akigongona ni igongona ithatu ikaruta wira koguo makanitha ma mangi mothe matikaririkanwo makanitha matatu ni mongai agekirira ni tiga gutindo kiyo teithio ni ithu mbere kanitha uria ngai atigire kanitha uria ngai atigirie ni uyu ni maya matatu gutiri kanitha ti kanitha ti wa Theophilus ti wa full gospel ti worldwide ona ti great commission ti apostles ti kanitha wa ngai kanitha uria ngai makanitha maria ngai atigire ni maya ni matatu wa mbere ni mundu uyu twita matu maguthoma uhoro uyu mwega ucio niguo kanitha wa ngai uhoro mwega niguo uyu mundu ucio acoke ikare na uthingu acoke ikare na utheru icio tu macio nimo makanitha maria makarorwo uguo ngai kiria gathuthuria ni uthingu na utheru na uhoro wa ma nothing else ko tondu no ngikorwo wari taitha no korwo urataithi wi mwaganu ni kazi ya bure Gayerire Samuel irire Saul King Saul nabii Samuel ikamwelezea a King Saul akimwira gai timagongona we akenagira asha timagongona kenagira karutiro no ede ni koro ino heheje kuna kumwitigira kogu gayero tutaithia kanitha wa gai wihere hothe uri kogu guo ndumandikaga ruganoine ati agibatithirio kanitha uyu macio no maheni ma andu agicoka rari murumiriri uyu arathomire guku agikira kihiko githeru guku agicoka agenyithie agicoka rani arariaga ndagika ya muthia u macio mothe ni matuhu matuini ngai ndakarora kwa sababu kuna walio anza lakini hawai kumalizia mwendo salama kuna wale ambao walifika katikati wakasikia kana kwamba hatutaweza kuendelea wakasimamia mahali pale na kuna wale ambao waliomalizia mpaka mwisho wa dahari asio mare kirire asio waliomalizia asio ni wakamero kai kogu wiririe kai wede kai no turire kai no tie guikara na kanitha wanyu haria tukinyete andu mareka maundu maingi nginya tugatiri nginya gitiga kumarora macho yangu ni diraga ideithie dikwenda kurora mundu muna dikai gukua ngoro na dikwenda kurora mundu nio na ni wadora direcho de mundu ni hoyaga nginya nginyo cia mwathani witu Jesu Kristo na ngoria ngai ndagika ni diragukenia ni direko rio re dona do imdari kia kwaria ni thianga muria ngai ni ndaigwa urio kwendaga he andu daria kiugo dashonorithio thamaki waku na tondu ndi mundu na ndirio guku tiri ni tore daudi ugire ri ingikorwo daria kindu gitagireire ndekera no gicoki ugithengie matuini ma andu aku na mesiria wikire kiria kiagireire koguo ri ngai erotutaithie na atuike wega ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni ngai munene na ngai mutugi na ngai uria wagirire kugocwo ngerajira ndi haha ngucuthiririe thikiririe na kinyi jigwe maria utuharirie be blessed madam amen ngai witu rogocwo na barari muno makiria ni tondu ni mwihokeku na no uranjirite iro rathimo muno recho ni undu wa murutani maria ukoretwo ukirutana utheru no thingu 55% ni wethikagiriria urathimo ni ngai ngai akurathime ndu na kinjira ritwa namba yaku ni 26 ikarihie na 49 mwisho mam mwathani agocwo ni wanyumiriria muno ni Joyce Waru ngai ngatho muno makiria Joyce ngai agwike wega na akurathime onawe na akuhotanire ni tondu wa wega wake ni ngatho muno makiria ngerajira good morning Reverend Gate Time and Read wiguo horo
nigatho muno makiria. Thank you. Uno murata wakwa Emily, ngai akurathime Emily Kamau, ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa wihokeku wa ngai na ngai witu ro kuhotanira. Koguo ni ihinda ria tuigue kiugo kia ngai mutura muoyo ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni mwihokeku. Twendei ngai ni tondu ni tugakinyia mwico ni andu matige maiga richo handu ati muthenya ucio tu mundu atiga gwibirira-ini korogwo wakiimu andu makwendaga kwa sababu ninao uhai. Uhai tu unafanya watu wanipende, lakini wakati uhai utatoka gatigwo hari na gutiandu makagwiria ngaikara kahema-ini gakwa ndiika njigiirwo tusturu twiri njetaiwo harurukio tiri-ini no uhoro uthire ugatigwo nao haumbiri laini ugatigwo nao. Manake aliye na utakatifu na neno hili la kweli ucio tigukua kwite niguo ucio muthingu na mutheru na wina eno uhoro wa ma eragwo tigukua kwite niguko makomete to ngai ndangitigira uthingu na utheru na uhoro wa ma uthikwo nikimwiri giki no kirie kikaguranirio gikorwo kiheretio. Koguo nikuri hingo tie guturo rumagirira andu atihe mina fuatanga ground tia kuthiaga na ground. Saul afuatire ground akaenda kusikiliza vile ground inasema tigo kwa Kenya tharu wa Kenya tweheirie ngai ile tweheirie ngai tukambia kuga ati kwa ground maneno ni tofauti asikilize ground venye inasema tioro wa ground ati watu vile wanavyosema ati hapana voice ya watu ni voice enye na nguvu. La hasha, mimi upinga nile jira gai slogan ya Ruto Kenya gera gai no ni todo diro wa mite todo wa ground ole roiga dikarete ra dikarete kana diano ra dihana ni todo wa due to public ate opinion kana suggestion kana ke no ni todo wako kwa gai ero tutaige ni de tigitho kana gena slogan sio de sheru to vururini wa Kenya ni de kana kana sio kauga no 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 ni de tari ugo na dihana ugo ni gai aroiga o oh, no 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 kwa gai ero tutaige ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni munene na ni mwihokeku na ni agiire kugocio no ikarage wetereire ngai tiga guikaraga uracuririe ati jeteire mundu jeteire ni kuri andu marahanga ati ni mwire kai tuke campaign mundu uyu athuruo aigire gutuika MP aigire gutuika governor atuke president ni tukuona mawira mariku otaraturira mwira ni bishop Jehova ye mwenyewe asipofungua ama asipo agiaga Revelation 3:20 37 agiaga kuhigura mrago gutiri mundu ngi uhigura kogo nie ndikaraga jetereire ati ni kuhigura mrago no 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 nio na dini namba ya muteti one umwe tiga ogushe no MC wa gwito ya Mobi Dan Mwangi incoming MC ujiwa ya Mobi no ede na ba yake na murata witu toto indo muno ginya na tana tuika mu MC gita gita wakagwi ucio twana na tana tuika twari indo koguo ikaraga wihokete ngai ndugo ikarage weta iya ti guteithio ni ngania amelaaniwa mtegemea mwanadamu jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu na ndugo yategemea geria ciari kukana arata kana rya muciaraniro wihoke ngai ngai athe ngoro ciao ati ni ngatha akiuga na undu wa hinya wa kiugo giake ni ngatha andu moke makurathime. Haleluya ni tondu wa wega wa Ngai koguo nawe wihokage Ngai na ndugathiage na Kenya uria marathi kana uria marenda asha kana uria mareciria thiaga na uria Ngai arenda. No igo mieri umwe kiario ni ya Kenya miregage uthamakini wa Ngai no kaiga Ngai ni ndetigithanitie no guo mareka nitiguo ndireka acha uguo mareka tiguo uguo maroiga tiguo ndiroiga acha koguo Ngai witu tuteithie ni toru ni mwega na ni mutheru na mneno marauke maugio nawe ukarauka kauga u no marauke maugio nawe ukauga o koguo kehoka Ngai na ugeterera Ngai
Ugakuga good morning, Reverend Chumahuji Mega, Maholi Radimoni, Gay Men, Gayero Kuradimona, Nogotero, Nico Mitambunisa, Nesta Kutoka Wangi, Gaya Kuradimena Vikuega. Praise God, Reverend Amochi, Nemodu Gito Monica Gatuta, Gituto, Monica Gituto, Gaya Kuradime, Navikuega. Tereketu Giri Horo Ariri, Turatigiri, Joseph, Nigira Deniwa, Akodogu Gito, Prison. Ehau, aretukiuga ni behind the bars, neigira ku, na niuhu, na rohiru kidu atekete. Na nikio toralele ili uhoro tulauga, tulekanie na social media. Mudu warutu wakahuru, toke, tunidho tukamukemea. Atitorero, tutikanae kurumanile na muike, tugeike uru. Kwa wagai ya kutaidhi na adeidhi, nikitha tuirute wikaga wega. Ule wode gaya reda. Kogo Joseph Tramu tigira neigiri rwa. Ate mutumia sharo gira teo. Ate kwa dao kwa mana anidau gabu. Ate gako. Potifaro gainye mwega daura gire Joseph. Amuhiri aki mutuara thini. Aki muha. Amuhiri niki. Kogo aki nyakujera. Niki udia kuroko roa favor. Favor. Tiga ni hari ato tatau kagironi ikai. Tutamenyaga gai. Tukabia korira. Utaramenya maria gai ya kuigeire bere. Na tuliraga fiu di mutongoreti. Lakini tukinya adu tukauga. Diuraga na duva. Keuliana ngoro. Nie neke kiandiragia. Tukuru igwa daige Jimmy Kiongo ni utudha odekira. Kwa wumadi kumadheru maga imotura mwe mako igatereere. Chapter 40. 40 ya igatereere na Lina na Christopher ni atuhio kaudu atura. Noah used to call people to the ark. And people thought they are used to how he calls them each day. It's a teaching to me how you usually tell us to serve God truly. And think it's a habit you be here. Yes, ni gather Christo, Lillian Christopher. Turali na keja kuria 44 fellowship. Ado ikini gumeshi ilagia. Uria no okiraga roshi nuhu. Okai, okai, okai. Yes. Gayu ito ni mutu genani kwe hedidana kenya gaiwa. Tajiri ya domuno horo odi guno deru no horo ama. Gagari ya kore na rainyeo. Gawa dikari horo chiyo. Gahana ta Jeremiah, gawa dikari wa horo chuna karo na mwenogi. No devi ya gaikora, toni guwa dahiru deliruo. Onawe, nuri kana gule da kwe liya do iruo getoro iguro. Nariya da dhile iguro deliruo. Na dikinya neire, wukinya kore iguro. Giruo onawe, kore iguro. Wukinya guo niyaria, meno dhigno dherumo horo ama. Giruo onawe. Dorothy wogo ni muraika na motiwari na wakijiro nawe. Dokinya neire doge muona. Tododule nothi kunotheru no horo ama. Ni odere woshoka wikuru kethi. Ukeri adu. Utari odhiku. Odhiku otheru no horo ama. Utiri ukona agai. Koguli. Onani mwe dane kurarira ni Christopher geda kuulira. Ni ule jiri adu. Jiri adu. Na nabane ne kajulira, nabane ne karakara, nabane ne kaigwa oru mako nata detu waka demu dhiku muno. Tigu etua, niko, nigo shiba getira. Nigo shiba getira. Hosea rediru na uduwa hinyo waki uwoke ya gai. Hosea, shiba getira kiugio dhiku. Oshibe, no hade. Na niolele ya gira masiero mago. Kogo, o dhiku doka gathuru kwe higa kule na konyua. Ikora kwa sacrifice nene muno. Maudu maiki mudu wa roga magi ukona. Onawe dure nomo. Todo ugehota ukaiguasha. Maya no. Oguo karo wa mia mire. Mira agoyothe ukamehika. Noga tuwa matua. Hakuwe mwenyewe. Taru Joseph. Nigu tuwa tuwa matua kweda maudu modhi guno dhe runo horo ama. Akiminyo horo ama negai. Kogo diko ule kiejoyo horo wa maheni wa besa na mutumia wa Potifaru. Age viga, mura gole woka gira wa
umbaraya hari mutumi wa Potifaru ni awithigire akituwa mato wikare mudhenu kogo ni sacrifice tikidu ya kuthiru wakadili ya shiapata potea sacrifice no thiguna horoma ni umenye kuina mohoro moma heni igiena nono miriri ohoro wa oge kuyo noti wama nono miriri ohoro wa Kenya noti wama no thide iwe ohoro wa tumia alikare ya kuwa mahe kirira makajiru ya fati kukoro geikara na miaka ya kwa naga iwe na nema na neguo no toduti ohoro wa mayote nikasema lahasha hebu Mungu nisaidie kulitilia neno lako maanani kwa uo gai ya tutaibie kanitha lihira thogora eliruo nawe Hosea nyurire ya gira kiri ya kiri umaga ho ni ishiba Jeremiah wa iwa kiugara mwiri ya te atinagu ho wakuda ugire di kowari ya dewe kiri ya kide inye wakwa agishoka kiwa nagu wahane ile tamahira kana take doge ochina na naveinye shivira translation itinganete ni tamahira kana ni take doge kojina na veinye na rea dawari liye giara hukiru nebara kogo gaya roto taidhia nato lirikane nato ike maudu megani toni muiho kitu nani mudheru nani munene kogo maadhi ya kiugoke ya gai getiri mudha hako kiugoke ya gai natingana are maro gati yotitiri horo wadhi jira mudu teo tijoke jira nina masikio na nina macho ya kulisoma neno la Mungu na kulisikiliza na nina roho ya kukata kauli. Kwa hivyo kauli ni yangu, kusoma ni kwangu, na kusikiliza ni kwangu. Hatire hadu mudu wa rokira, gatakati niga kwa nagai. Digetikira mudu kwa rio mwena uoreo, mwena uomodho. Bere na dhudha, leke nye degai na agore yako. Ni gatho ni mudu ili tunatura ni Hosea 10 and verses 12. Ni gatho, madiko maraiga atire, atire uwe hadirei na uviku. Na mwige dhere kuligana natha. Toku nyane toku yana gaba cia migunda yanyu amure ni higo mungimatha Jehova nginya agoka muririe uthiku iguru rianyu koguo ri uthiku ni kuhandwo handa guthini wa mundu na nigetho handu kindu kiu kirahandwo ri ni usibe ki shiba kimwiri giki ni gwitithukania gwito mushime kago icho ni sheru chita go general cases shibaki mu dagi gwito mwiri waku uhande urute thangari urute ria urute songe chita go shonge urute ki wikira na bishop uvite gishejagi sh gatua s ndio twaragia sha kwa bishop maragia sa kuguri sio dio shibe we herie uhande uthiku nawe wahando thinguri na mwigethere kuringana na atha uihande na wigethere no shoki urire taru ngithoma ino yako ya kikuyu ikunjira oro uguo tu onawe wathoma yako no ri ungi winayo a kiziera gwini etuthomera gatura Hosea 10:12 giuga tre mwishibire imugunda utari washibu muhande uthiku na mugethe maciaro ma utugi tondu riri nirio ihinda ria riria riega ria kunjokerera nie mwathani wanyu no igore aria wega ati mwishimbire imigunda utari washibu kwanyu gutiri ngi mundu ri warongori uthiku no theru tukorete ciaritu makirongoria dini makifuata mitaratara ya makanitha pastor matikara kale mabishop matikara kale maapostol matikara kale tukorete uguo no ni haku mwene liwara hoke wishibire mugunda dwishibire mugunda ukamenya ni kweheria gai dikwenda kuohwo ni dini dikwenda na hanini gwenda gukomathia uria gai urenda gai ni gwenda koguo kiria giothe gi kithini wa kushimba mugunda ucio gwitwo we na guti mundu ngira guteithia gushimba ni wewe tu ushoke wihandire uthiku ushoke ni ukwirira imagine atinu mukagetha
kuringana na tha koguo ti kindu kioyagurwo oro uguo ni kiria ni thogora mwiruo muno tondu ndwikaraga maisha ma mundu wa kawaida ndwikaraga maisha ma mundu wa kawaida asa mundu twite matu makurongorio thingu no theru no horo ma ndaikaraga maisha ma kawaida torimbo ni urienda guthi haria ukerwo asha tiga guthi nikio turuga matuga tukauga atia niwe ndi wangai Niwe ndi wangai niye no magire raniye niwe ndi wangai niwe ndi ngai niwe ndi wangai niye no magire rano nyende gutura ndwaranaga na inywe tutindaga na inywe tugacera na inywe ngekorea murenda gaugo ria murenda Noe ndi wangai ukanjira ati ndathikiriria wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai no magerera Ngai arotuteithia ni tondu wa wega wake koguo ndwikara maisha andu makona mundu ni etiire mundu ndari ki ndeciragia ndekaga koguo Ngai arotuteithia ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na ni Ngai mwega koguo kiugo kia Ngai twirwo wega aya na ni ngururaga thiini wa Hosea yako na iraiga atia a new translation kana a new version ikuga atia iraiga atiriri thiini wa Hosea ikumi mwari wa ikumi na igiri kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ndagithoma Ni wendi wangai, ni wendi wangai, ni wendi wangai, ni eno magerena. Ikaya kweta ina Hosea na ameona ikumi, mwari wa ikumi na igiri. Iraiga atiriri. Iraiga ngiuga atiriri. Mwicimbirei migunda. Mugunda utari wa cimbwo. Muhande uthingu na mugetha maciaro motugi tondu riri nirio ihinda riega ria kunjokerera nii mwathani wanyu na ni nii na nii ni ngumurathima na irathimo nyike koguo Ngai ararathima andu aria macimbite mugunda macimbite gitira gicigucimba na mugunda wa gucimba nduhana wa kumathia ndure kindu inuka getiga mahiga mai uinuka makoguthite cimba uhande uthingu ati na inywe ni ngumurathima irathimo nyike oguo tu koguo ni thogora wi mutumia ni thogora wi muthuri ni thogora gatuo matua Ngai ndahingire maya mothe ni tondu waku nawe maandiko maraiga nake uria watigire indo na andu ao ni tondu wakwa arutwo moririe mwathani ithuĩ tu ati cio matigire maundu mao ni tondu wakwa ni makarĩhwo si bure tu najua kuna malipo hata kama hakuna nitazidi na nitazidi kumathia uthingu no na ndũrĩ hingo atĩ ũmathagi ũkerwo atĩ njete irio kũrĩ hingo ciothe ndagĩka yothe meciria maku magĩthiĩ kuma jehoro aca Ngoro yaku ĩgĩthiĩ kuma aca mwĩrĩ waku gũthiĩ kuma ũikaraga ũkĩũcokagia wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru koguo rũmĩrĩra Ngai no twarane na Ngai no thikĩrĩrie Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene tareke tombe twĩkĩrwo nĩ wendi wa Ngai tũcoke rĩu nĩgetha tũcokererie ha verse chapter 40 rĩu ndacoka ndikwarie rĩngĩ ũka tũingĩrĩte thĩinĩ wa verse 1
Theophilus TV Murata Wakai. Never give up.
maturo nindora yanga ishioria bona katanji guaga kerira geria obokuwa omothio yonde muhonie gatweka muira wa Yesu kai we kai na ku muiritwo na wiki ona uhanatia ona tariatia ona ginya prunia julia kimamu kuria tita presenter agifungo kiukia keri ni kiema ati ndi mwanake ati kwi kwidi ni ndoririo ni mwanake wanjoririe ani enge mwitikira tondu we ari muthomu mushiari wake agiuka agiturokera gwitu mushi akenjira kumomuthi ndakana nyone na muriu mwanake nake akindiga nindarerire muno onginyani engemena uithiaga uguo noguo uithiaga noguo gwakiri na ona my mom ni mwira toto ake ndakigirwo hau mami arĩ hau na ndarĩ hau ngĩrwo muthĩ ndikithomithia mwanake oke kũhikia andũ tawe na ũhoro ũcio gwĩkinya hau na ndũkanamake na ndũkanecũranie o kĩndũ gĩothe ngai akũgiragia hĩndĩ ĩyo ndingĩerĩwire na nĩndagereire ihinda rĩritũ mũno unone mũikarĩte na mũndũ ihinda rĩnene wĩna expectation mũrahikania nyina nĩoka nĩakwĩra ndirenda na ndirenda kwanza njũrie nĩwĩgũthugua thuburi ĩyo nĩwĩgũthugua thuburi ĩyo we nĩ ũrĩ wona mũrango wa college nĩ ũrĩ wona mũrango wa university thomithie mwana ũcoke aca akĩhe akĩnjĩrĩra mwanake wake ũngĩ ũtarĩ mũthomu no imagine anjĩrire thiwoe mwanake mũna ũcio akinyĩre class 4 ũcio nĩ mũgũtwarana ũguo nĩguo anjĩrire na tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ mũndũ ndaragia rĩ ndakirie na thĩna wakwa nginya ĩkĩdevelop ulcers gĩthĩnyo nĩ ulcers nĩnjũĩ na mũtumia my brother nĩwe menye ũguo nĩ ndatũrire na ulcers nyingĩ mũno koguo wĩ hau na nĩ werwo nĩ mũndũ ndigũkwenda ndũkane ringĩrĩrie mũndũ ngai no arĩtũma maikare handũ mathome rũgano atĩ rĩu wĩna ũhũre nguo ithere wĩna ũhote kũruga ũguo nĩguo njũru kwanza rora gwitũ ũrĩa kũhana rĩ hĩndĩ yokire kũhana ndoro rĩ nyũmba ĩhana ndoro rĩ kinyi rũremetwo gũtheria gũkũ kwanyu kwagũ gwakwa nĩguo ũka gũtheria ngai agĩkĩigua na agĩkĩririkana no ũmũthĩ ũngai nĩ amũigĩte handũ tondũ nĩ anjindoragĩra nĩ anyonaga nĩekaga kĩra kĩndũ na to ũguo na twathiĩ mũciĩ nĩ ndĩmwĩraga geithia mũthuri wakwa na ndĩmwĩraga atĩ nĩgetha ndĩmũtũririe aca
na ndimwiragwo ni maundu mai kugu ngai no ni igaga andu handu mutikajurie kiuria kingi kiu ndacokie tondu wa pro ni ajuria rutikora ruri rugano rwa maheni gatagati ni kanyimbo ciakwa maundu maria nyinite ni wiira wa ngoro yakwa ndingihota guikara interview hugwo maundu mare mothe ngereire but ngiraga ngera ngai ndicirutaga life testimony yakwa through songs nyimbo icio ngiandika ngataarĩria na ngoiga haya tuingĩre thĩinĩ wa kiugo tondũ ngai nĩ mwega koguo ngĩkorwo hau na nĩ ũmenetwo nĩ mũndũ tiga rĩngĩ ũrĩa ona ũrĩa ta rĩu niĩ ũgatara gwitũ nĩ baby number 3 nĩguo twĩtanaga baby number 2 baby number 3 baby number 10 ũguo rĩu niĩ ndarĩ baby number 3 thutha wakwa nĩ ciana mũgwanja ta wĩcirie atonya gwitũ akorire situation ĩtarĩ atĩa ndũkananyarare mũndũ nĩ ũmũthĩ wake ndũkananyarare mũndũ nginya we mwenyewe nĩ ndirikanaga mwanake ũcio anjĩrire mbere ya bishop akĩnjĩra tũroraga rũgano rwaku life history yaku yani we anjĩrire mwenyewe twĩna bishop we wĩ wa ngai na tiatĩ tũtiaranagĩria twaranagĩria tũngamũra ũrĩ ũkuo bamĩrĩ no njega no mũrenderea wega na ithe no tũrenderea wega na tũgacokeria ngai na tũkarutanĩra wĩra tũtitũragia magiranji inyuĩ na George Kieri mũtigakie gũkĩra bishop nĩ tũkwaragia icio Genesis chapter 40 verse 1 gũĩcokagia nĩgetha andũ matigĩciragia nĩ kũina ndainĩre historĩ ya mũndũ nĩ yakwa niĩ mwenyewe wetereire atĩ mũndũ ũyũ tũrahikania ũgoka ũkahũrwo kwanza ũkĩrwo nĩ mamu wao woe mwanake mũna brother yake ũguo nĩguo anjĩrire ũcio nĩwe warika rĩaku ũcio nĩwe mũngĩtwarana nake ngĩkira nĩguo hĩndĩ ĩyo ndakĩhobirie kũhoya ngai ndeithia kwanza arabu ũmenye warĩ ũndũ mũritũ arabu hĩndĩ ĩyo ngĩhoya ngai andeithia nĩguo ndokire Nairobi ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba arabu Disemba ĩyo ngĩcoka mũciĩ rĩu Disemba ĩyo ndandĩkirwo wĩra ngĩcoka mũciĩ ngai nĩ mwĩhoke ngĩthiĩ kũmarutĩra wĩra ndonire wĩra na magĩũka kũngeithia ndutaga wĩra wa nyũmba niĩ ndonaga arĩ testimony niĩ ndionaga wĩra wa gĩconoko ndarutaga wĩ testimony njega mũno ũguo ngai witũ nĩ mũturi na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na gwĩkinya atĩrĩ na ndũrĩ wona ũndũ mũũru ta ũgĩkwo matharaũ tondũ ũtare andũ othe nĩ moĩ nĩ tũrahikania nake arabu osandĩ nĩ moka gwitũ osandĩ mokaga nake na mwanake mũtumia wake na mamu wao mokaga every sunday gwitũ mũciĩ arabu ũkerwo atĩrĩ magĩrĩre cai yarĩ wa nĩ maũndũ itangĩaria nĩ tũrĩaria rĩrĩa mũrĩngũrĩraga cai Grace Roman rĩrĩa ndĩrĩũka Austria nĩ tũrĩũka twarĩa icio Grace Roman aruga Jeremiah was told before I formed you in the womb I knew you before you were born all is for the purpose of God Almighty uko na ushuhuda wow Mary Drago kwa what a testimony encouraging one Richard Dewa kwa wanake nie ne a role le kurathimo na ukaheo duka ta bishop ukwedete gaya rogo show Lillian Christopher kwa rushio rito ni ruega in Jesus mighty name Winnie Kile kwa oh, you are innocent and happy to be working to be a working lady ni daruta kwa ugu wera kogo moka gwito sunday ruki gito mikirie gato mire jethe wiro nyumba muno nigetha dikona ge makeni sinya mokaga afurero marugire cha inone ne riko dogo ukamarugira chai na wetigire andu tondu waririkano matidiririkano dia chokire gukamona gwito ringi kogo ngai arototeithia ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi ru muthi wingia kinire rwimbo ruriko na gwĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio mũndũ ũrĩa watwaragĩra mũthamaki wa Misiri gĩa kũnyua na mũmũthondekeri mĩgate makĩhia mwathi wao mũthamaki ũcio wa Misiri makĩmũrakaria nĩ thaa cigana twĩ kiugo-inĩ rĩu thaa ithatũ na ndagĩka ikũmi twĩ ambai mume harĩa harĩ ũhoro wa rĩtio icio nĩ tũrĩaria icio tũrĩaria twĩkĩrĩa mũkĩngũrĩra gacayo na inyuĩ mwendandĩ mũhere haha
hidio gitarura kagukoguo na hidio gongerera gathi gathi na beregeragia kahora kahora nigetha ngakirie tugukutuiki kana tigwairi mwangi haya ati andu aria mar utwashoka kiugoini ona gutiko na uno kiugoini ni weira wa maundu maria mundu ageragira nigetha rucio no one andu makiriti uro ukonaga ta andu matagereire tumeyapitia tumepitia kwenye changamoto kwenye miale ya moto lakini namshukuru aishie milele kiti kwenye kiti chake cha enzi sababu hakuacha siku hata moja tohie ni dogo kwa hivyo nikiugura viga ta kiugo kia Ngai rumirira kiugo kia Ngai akoiga ndiga gutigirira kana ndigane nawe nginya rira gatigati ni wakinyanira uria endete ni tondu ni mwega kwa Ngai witu ni mutu kwa hivyo ngimwira ati wana joya iburu nie de muvasha ni nwe kufasha niyo kidu kirafasha ni kidu kirani togie kwa pa nie de muvasha nie wana dierera motirima wakwa e wana jarereria ona itari kuhe amukiro osia mukira gitio wikite manene muligi wasiama Joseph niathie korea jera na wandu aria matwaragira muthamaki irio makihia muthamaki magitwaro gayitira nyiki ni rugano rwa Joseph turarura gayitira nyiki akugeragiria handu agiguthondekagirwo ugathi utindikirio na Ngai agacokaga guconnect na andu Ngai niatumaga andu makuone wi thinaini koguo ndukana make riria andu marona ukihurunjerwo guo nyumba ikihingwo no makona Ngai agatigirira ni makua guo ni mona ukuite guo ugiciambatia gwaku ucige gwaku koguo Ngai njira nyingi itikira maria uragerera kwa sababu kuna ushuhuda wa kesho utatizama utasimama na utasema kwamba kuna Mungu ambaye anayeokoa kuna Mungu ambaye anayedumisha haijalishi yale ambayo unayopitia sasa hivi hayatalinganishwa na hayezi linganishwa na utukufu utakaopokea kwa hiyo nikurikiria Ngai agudagathagire no mudu Victoria wili Mungu ni aramuona ni kugerera gashira kau gashira gako ndungigerera Maria gereire weru seburu ndungigerera Ngai arakirwa kona ino ngoro etariyo ino ehano ngoro ici ciothe ni cia Ngai atukuzwe Bwana na atukuzwe Mungu mwenye uwezo kuhu Joseph ekorokoro na nigetha rugano rwa Joseph rukinyanire Ngai akimurehera de akimurehera andu aria Ngai agituma mehie nikio raigua mtikwaga na maganire nigetha utaukagira uria ndi akurohorwa mahitia mehia na waganu mahitia mehia na waganu tajira iko Kiswahili mahitia mehia na waganu ujire niki na kwa Kiingereza kuhuri ni wira wako nikumwirana na Gikuyu ni kwihia mehirie Ngai atumire mehie tondu Ngai ndangi kuhe hinya wa kwagana no ni tugeragira gacira kamwe tukahitie nikio iwa mahitia mehia tukahitie tuciraini tumwe ni kuhitia kuhitia ti kwagana yani kuhitia nyuma ngerere njire no ndahitia ndagerere no nyuma jikio ndahitia deko koguo nikio iwa ni mahitia na rĩu hĩndĩ ĩyo ndahĩtie ndagerere nĩho mehia mokagĩra rĩero nĩ mini clear thambi munieleze mahĩtia ni hivi mehia ni hii na mawaganu ni hii au gathambi na makosa hayo utatuelezea ni gani na ni gani DJ Bull 254 kwa very true mom you remember what I sent you last year Ngai atorutaga na nige no muhaka tuhihinyo tuthondekwo nigetha Ngai onekane Lilian Christopher kauga three sin mistake muja nielezea tafadhalini wanafunzi wenzangu ama wanafunzi wangu munieleze mehia mwadike na Gikuyu mehia madi niyo na Kiswahili no na Kikuyu na Kiingereza mawaganu niyo na Kiswahili na Kiingereza mehia niyo hivyo mnieleze ndio tuweze kuelewa
haya kogo nikio rigwa ngai atumire me mehie muthamaki na rigi guno mehie na riri agitwara rigi kwa gukoro na ngai akirathime nyambura nyandehera tumai rigi agitwarira muthamaki maire no uhitie rigi kwa gukoro anyo yanyuaga mai kiasi kiu uhitie uihurie kuni kuo kuhitia kana noe muthamaki ahuthagira noe muthamaki ahuthagira girathi nini utware nene kuni kuo kuhitia kuni kuhitia rigi kwa gukorwo ni thani ya muthamaki akimiguithia atekwenda igikua kuni kuhitia gayero tutaithia ndero no ithiro ajira sin ni mehia mahitia ni mistake e mawaganu haya karo okay yakauga thambi ni mawaganu makosa ni mahitia wow no muradi mukimenyaga gayero gocu ko uri rimwe ni tuhitagia rimwe ni twihagia na twihia ndero ni karo rohio mehia ni makosa waganu ni kukosea ukijua haya na dhambi ni nini kuna mnasema makosa kuna dhambi kuna kuna waganu yenye mnaniandikia gayero tutaivia waganu niliorehia waganu toekaga tukimenyaga umaraya ni waganu uishi ni waganu uragani ni waganu uruti wada ni waganu rehia mawaganu ni tumenyaga urumani ni waganu uhorani kuhorana ni waganu icio ni cio waganu mawaganu maria twikaga matari mega macio ni mume maro nikio raigwa Ezekieli ereia nake mundu mwaganu agigaruruka tigane na mawaganu make ambirie gwika maundu mauthiku ni agatura ni tondu wothiku no mundu muthingu agigaruruka ambie gwika mawaganu ni gukuaga kwa tondu wa mwisho mushara wa mehia macio ni waganu mawaganu macio areka mushara wa mawaganu macio ni gikugitiri undu ungi koguo andu aya masavigi muthamaki makihitia ingikoya gukorwo muthamaki endaga managu makimurugira terere ihitia ihitia gwiraga wikaga ni kuhitia tu yani ni kaundu kanini nduneka uri taru no gwire igirira mai mujire nyambura igirira mai mweno unake oke igirire mweno uyu ni kuhitia koguo gai witu ni mwihoke kuna ni mutheru ndero ni Joseph P. Peter akaiga the wickedness ni waganu mehia ni sin mahitia ni mistake no igwa koguo nikio iwa mistake na identity alikosea haikuwa huyo lakini alikuwa shikwe huyo kukakuwa na mistake akashikwa ni twerethera wega ni Joseph Peter atwerethera wega wickedness ni waganu mehia ni sin mahitia ni mistake kwa Kiswahili waswahili wako wapi watuelezee ngai wito ni mwega koguo kiugo kia ngai atutarie na gutwira ati nikio raigwa ati andu aya Jehovah uga these people are too make it their wicked their wickedness need to meet the nikinyite gitini kia uthamakiraga Musa mawaganu ma andu aya na mahitia mao ogu ngai wito rotutaithie na nikio rugu karoro kona taru shaitani ndari handu arugamirie mahitia na mehia ma Musa shaitani arugamirie mawaganu ma Musa kiugo Musa ni aroraganie uyu Musa wa munaire mathani agithi kumavacania kuri uyu Musa wa mwirire hutie higa agithi kuri rika itondu waganu ni utumaga mundu aka urero ni ngai rumirira kiugo kia ngai uga wathiwika uria ngai atarenda koguo ngai ai mundu ajire ni mongera jire what about kudanganya ni mawaganu ni mawaganu macio kamore warigi akauga mahitia ni mistake mehia ni sins waganu ni wickedness thank you ngai witoro mwika maundu mega na tugagicokia ngatho ni tondu watha cia ngai Agnes jeri akauga ati ni kuri kindu gitagwo iniquity ni uovu akacho wakatu na transgression
ni uvujaji sheria. Sin ni makosa. Asante. Gai witoro tutaithia. Jen kama uka kwa mahetia is what you do without knowing. Mawagano ni maudu. Ni maudu. Uthugu date weka. Nikiori wate aduariaga ni madhugu daga. Maudu moruna makameka. Kuragana ni waganu. Kuhena niye ni waganu. Kuhia ni waganu. Nikioro na madha ni komima keru tuogu. Nitodo wa mawaganu. Na nikioro igua thakame ya Jesu Kristo ni tutheragia mehia na mahitia maito. But mawaganu ni matomaga. Nikioro na mawaganu makiera huka. Mago kukuri adu mariu maikara gothi iguini. But mawaganu mama ive. Na manyina nikyo igure ngai madiko maraiga na undu wa hinya wa kiugo gikigia kete ndagakinyirie ciana mahitia na mehia manyina ni mawaganu mamanyina na maithe akamakinyiria nikyo gwiraga epuka kwagana na tukahuthira Acts of Apostles chapter 17 verses 30 riria ture hagie tutiroi riu nitumenyete ni gwatho tugwatho riu turikaguria kiugo kirenda koko kaya tutaidi. Turero no Josepita maovu ni mwaganu. Makosa ni mahitia. Dhambi ni mehia. Kwa hivyo tuachane na nini? Maovu, makosa na dhambi. Tutigeneshi. Tutigene na ke? Waganu, mahitia na mehia. Mashimuwe kaida reda. Areda dumego ikara no dhiku no dheru. Hadu uthi urathi. Dhia gatha miria kuitali no shuke. Oro ugiri hivye kukenia kai. Utuite matua. Mago kenye gai. Kogu, adua ya gai ya gituma maheti. Maheti. Na maheti ni niki, nigetha moke haria. Madhi he Joseph nigetha kioneki kana iroto shie Joseph ikinyanere. Kogu, kuli adu wana wai wadhu gudino muga ikuyo itainere muenao. Onano uthigo komadhi vitari, nigetha mkoro connected ni mudu na mudu. Kana adu gai ya redaga. Kogo no rwale kiria doari timurimu murimu ukaga thuru mawaganu murimu ni irihiria mawaganu no gikona higo cio thwandikirwo kirwo uyu ena disease ukamenya disease ni nago ni kohera ndiri uduki kohera ngai pio nikirigo Jehova ngai dahorire Misiri na doari ni mirimu meri mwiria horire Israel Misri nayo kogo ukigoshio da gikona ni ndwari ukera ukambia kohera na reke ngwiro ngiona wiwe eroini wa mawaganu kwiweru wa ngai na weru wa ngai ucho niguo kuhitia urathi suppose dina jere no ngai aga gutwaraga cirainde gaka aga tumuhiti ukagirira gaka nigetho thicemani na tumori twakurute no weru wa ngai wiri ndohunyukaga ugeragira no rumwe muthaka adu no marona at least no ra smile but whatever you're going through adu matigimenya no ragerera kashira inikau nigetha ngai atugire na barario kogo weru wa ngai ni uri mugikuyugaga atiriri ati oindiro tuuga tukue ni ngana guri ngai akimeria materere weru wa ngai ni uri ni ukorogwo wina ngai dokoro weika ukorago onani dureka gwakwe ni ngarago ni uthiaga rimwe ngai agatuma ukanywa tumai norio weruine ugakorwo ugaikara ringi utari mbeca ukona ngai akuringira kiamaga kurihera nyumba nyingi hau ukaga mbeca ingi ngai akona woi ni ahutire ugutire gwake mutu ngai agatuma no kareheru kamutu karia kanini kamobairu karia ria gasi egathira ngai agaikara agakurehera tumakara utwara gweru wa ngai no weru wa mawaganu gutire kindu gikorwo kiriku guti weru wa mawaganu gutire kindu gikotaru ungiroko na hindi ya Elijah adosho matu waliruo maigirire weru ini. Wama waganu. Duwale weru wagai. Tono nigo watu mire burade kaule. We weru ini wagai. Burane yuraga. No kire ikagari. Ya urari. Atu iliotole ya dule kawo. Ogeveto igimono.
rukai gutureka tondu wi weruini no weru wa mawaganu bureka higo liore gachomoka rikagwatie ruototia guko thina kuo gukoma fiu gukaga kindu kogu teru ngirora Isaac Isaac ari weruini wa Ngai hindi ya Filisti tondu weru wa Ngai watumire akiu na no itiri ukorogo wi muhito ni ndana handa na riwa tiri ukorogo wi muhiu muno hindi ya riwa na wahumbira bebe cianyitana na bataraithe gacina no Ngai agituma tondu Isaac ari weruini wa Ngai akigetha na riwa weru ucio akihurauria akigetha kogwo ni kuri mahitia mundu ahitagia no ngikura na wi weruini wa waganu hera mundu ni kuhera heraga ndukanathie gwika ta uria proverb iratwirie proverb 18 iratwirire ati andu acio mathia kung'ong'orera Jehova na ni kuhitia mahitirie njira kogwo andu aya mahitirie nigetha Ngai amaturanire harehe Joseph nigetha kiroto kia Joseph gikinyanire kogwo kuri andu Ngai atigagire ni mwakoro connected nao nigetha we ukinyanire uria Ngai arenda amen kogwo mariko makaiga verse 2 ikaiga atiriri Firauni agikira kario muno ni anene acio ake eri noigo mari eri munene ucio wa aria mamutwaragira gia kunywa na munene ucio wathondekaga migate kogwo none ni andu aria mathondekaga breakfast nio mane menanie nake muthamaki arakarire mundu wa mutwaragira kindu gia kunywa tondu muthamaki ni kuri mundu uri ukoragwo wandikitwo arorekire gethe muthamaki aranywa ni cai ukirugwe hau mai magikirwe hau na we wathondekaga migate iria tumitaga snacks ucio makinyitu Ngai angienda uthondekera njira ndarirw atangika agikimarangithiria kuu nyumba-ini ya munene wa thigari aria marangagira korokoro o korokoro-ini iyo Jusufu ohetwo nake munene ucio akimanengera Jusufu amarorage agikimatungatira nao magigiikara ihinda marangiirwo imagine ni anene ta rĩu anene andu aria mehokeirwo riko rĩa kũrugagĩra president moke mohwo ũigue me committee prison moke makinya kuma nĩo moko-inĩ ma Jusufu nĩrũo no ũrĩ mwathaga Mungu akisema akisema atakubariki hakuna atakayezuia gũtirĩ ũkĩgiria kogwo mathi kũu nĩgetha mathina nĩ a ohwo manyitana moranagia we uranyitirwo ni ihĩtia ririkũ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa manyitagwo ni ihĩtia nĩ mehia na mawaganu na mawaganu nĩmo matũmaga andũ aingĩ magatuĩrwo gĩkuũ kana makohwo maisha nĩ mawaganu matũmaga no andũ a mehia na mahĩtia makarekerwo no gũkũ gwitũ tiguo Kenya gũgĩthiaga ũkoraga ta rĩu andũ arĩa maiyĩte mbeca cia bũrũri wa Kenya nĩ mawaganu makarega gũtwarithĩrio makarĩrĩrio kwoguo nao nĩkĩonaga Ngai akĩmaherithia na mĩrimũ akamoraga nĩkĩo ngwĩraga ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai Kenya nĩ ya Ngai na kwĩna ngia ciake na thĩni yake rĩrĩa waiya mbeca tiga na ndũkananyitane na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kũiya iganagwo nĩ mũcara waku iganagwo nĩ mbeca ciaku ta makabici icio nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ mũno Ngai agacirathima ndĩraheagwo testimony ya mũndũ tũraragia nake anjĩrage ũrĩa acabaithaga na kũrĩhwo ngiri mũgwanja nena twana twĩrĩ nena mamu wao thiuga ngiyũragia o Kenya na arajĩra na nĩ itigaraga na no nyonaga cia gĩcunjĩ gĩa ikũmi na no ikoranagĩrĩra mũico wa mweri ũgacitũkĩra nĩ ciakoranĩrĩra ũkarigwo nyũmba rĩhaga mbia cigana ũgeka mathabu ũranjĩrie nyũmba rĩhaga 3,500 kwoguo itigaraga 3,500 eheria 700 arute gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩu kĩeheria ngiri atigwo 2,500 2,500 na ntũkiuge rĩhwo tarĩki mwarĩha nyũmba hĩndĩ ĩyo ĩ te kuma tari diko shingi shio the 29 ri ego ikara na girige na mwana matano dia mwana no we hubaga o hau hali shingi na matano na no thomithagia o hau hali shingi na matano hau
onake ajirora ni ndiyui ndiacoka ndiaririkana ni kuri ngai ndiera ngai ndekera koguo tigi mucara gitumaga tigi pay slip gitumaga andu meke maundu ngai ni akurathimaga wire wa moko maku ngai akauririkana ngai akaingirira ko tariguo daudi aroigire thiini wa kiugo giki kia ngai na nikingenagia na undu wa hinya giki wa kiugo giki kia ngai ati kindu kinini kina mundu muthingu gikiguni maithoini make kindu kinini ugakoragwo ni urekorwo muthenya muthenya ugicokeraga kuugaka andu makarigagwo hau andu magacemani ngai mwacemani na aria muracemanitie nao ngai agatumaga tuike ka hwaiti rucio mwacemani na aria muracemanitie nao ugakorwo ga cream ona ngi ni makona agega papo kamwe ena thiku ici ni urathe na hindi we ni uramenya ti nguo ndi nacio ni nguru riethanite ona watucokera ngai agatuma tucenjie kara koguo agikimarangithirie ku nyumba-ini riu ni maikara ku verses 5 verses 4 na kamuna ni ucio akimanengera Yusuf amarorage Yusuf ni ehokero agikimatungatira nao magigeikara ihinda marangirwo na riri andu acio eri riu ni verses 5 na riri andu acio eri mundu ucio watwaragira muthamaki wa Misiri gia kunywa no cio ngi mumuthondekeri migate o eri makirota iroto tuku oro omwe o mundu akirota giake nakio kiroto kia mundu o mundu kiari na muta urire wakio kiumbe ngai ni atumaga ugaikara handu ugataririe mundu kiroto kana ngai agatuma wi hari hothe uri kamako kamenyaga handu mirwo ni ngai ari andu arothe maroka ngai atuni wetumaga kurio Yusufu andu acio moka ngai atuma marote kiroto ngai atumire mehie mahiti nyumba-ini ya muthamaki nigetha moke kwi Yusufu korokoro no makinya kuu ngai atuma marote tondu niki tondu ngai niehete Yusufu spirit ya revelation ya gutaura iroto koguo ngai ni ngai ndukana irie kana kuhitiria mundu ni ukacemania nake handu uconoke na ni ukaigua wo koguo Yusufu maandiko makaiga atia Yusufu agikiroka gutonya hari o rucini akimarora magikionwo mena kieha niguo Yusufu ni athire kumarora koguo matieraraga nyumba imwe na Yusufu Yusufu akiri munene akiri ugacira tuagere irio ni ngai no ngai amutuite munene one ku agikimorie nake akiuria nene a Firauni acio arangiri ku nyumba ya mwathi wake atiri niki gitumite muikare ta andu mena kieha umuthi no igwe ni aratiga we ukoragwo utari shughuli cia mundu guti kindu kigata kwira mundu wi uko mzima lakini niko mzima ka text tu uko mzima oguo ni nyonaga andu makirakarara matinda ati makirwo ti woka inbox ni yako ndukanjire hi asha kwi mundu ungikugeithia uguo tu etereirie undu etereire tu oro undu ngai erotuteithie ta rĩu mundu twaririe nake ni iyo ngai endeithirie ngĩiguo mũgambo wanjaririe ndĩmwaririe na thimũ tũtirĩ twaririe nake na thimũ na ngĩmũhũrĩra thimũ thuru kwaria nake nĩ akenire mũno ti nĩ akenaga atĩ kwaria na nĩ tondũ ndikĩrĩ mũndũ mũnene ũguo but yarĩ nguga atĩ yarĩ heavenly connection gĩkeno gĩake kĩarĩ gĩkinye thuru niĩ na hagĩe na kĩambĩrĩria akĩnjĩra koguo ndikoragwo ndĩ rejected nĩguo kai nĩ reverend ngenete wahũrĩre koguo ndikoragwo ndĩ rejected ndikoragwo ndĩ mũmeneku ngai ndathũire nĩ mawaganu marĩa ndaneka we onaga ngai amũthũire akĩnjĩra kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia nĩ ndagarũrũka nĩ ndacenjia na ndirĩ mũmene twatiganie nake o akĩendaga icio nocio ciugĩire twĩranaga anjĩraga ndirĩ mũmene ndirĩ mũmeneku kumbĩ ndĩ kĩndũ kĩega ngai nĩ wanyendete tondũ thuru kwaranĩria nake na thimũ gĩkeno gĩgĩkinyanĩra ngoro yake yarĩ ĩkwo deliverance through communication yakwa nake kĩmwĩra ngai nĩ akwendete na ngai akũririkane na tũkĩhoya nake thimũ-inĩ tondũ noguo nderĩtwo ndĩmũhoere thimũ-inĩ
no tugata wako ugithira na wathira hau ndaike cio twaririe ugithira na ngimura ngai akurathime na konekanire kugu ni kuri mundu ugikarania ni ngugaga hau andu are matendaga kwirwo hai hai ni njiraga hai ngamura hai tu oroga thire na dikirie makiria mahau kugu no ihinda rirere akinyithirio ni ngai tukiaria nake na thimu kugu ni kiugo nda kugatirikanitha wa ngai Ririo reo na wina adu kamenyaga. Moragio uhana ati utari ati. Totaru nidi muke ni muno kio na dakiro kamenya. Ni mwiri wa ajikarira. Nidi kilanga ni madhina na mwolitu ni mwiri wa ajikaragira. Noni juka kajale iti muno studio. Onaya ni moya pro na ajimi na naftari. Juka ajwiri. Anake vijana. Uwoniki. Na ijikono mudo enakieha. Ni kiragore yako kia garigote ushirega kugeithia shaja mukita niki. Okoro digiota kumuria ona ajimio ni mwira ndimuragia na fulani ana furaha. Kwani amefanya nini? Ogu. Kogo gayero tutaithia na turirikane toni mwega. Wirute. No okoro ligi ukuite gikeno kia mudu. Thayo wa mudu. Thuru kumugeithia ii uhora mwega. Gikeno kia mudu na thayo wa mudu. Kogo. Madiko makoiga thini wa verses 7 ni akimoria makite na kiha 8 kaiga magikimwira oh nake akiuria nene afirauni ciarangiri kunyumba ya mothi wake ati niki gitumite muikareta andu mena kiho mothi magikimwira atiri nikiroto turotete na gutiri mundu ungihota gutaura Yusuf akikimira atiri egithe utaoraniri wa iroto nduko ni ngai tajira ikiroto kiu no igwa damerire niwe dukano gya tirehe kiki rehe kiki ha niki we rehe kiki daure asa githe utaoraniri wa iroto ndukiri wa ngai amerire wega muno akihe ngai ugwo ciothe akinene iye ngai wake we ni utaoranagira iroto no ni amenyaga ngai ni gutaureka no iniga gake Gai vitoro tutaini. Na nikiori muno gyorio mudo na nidhile wajorio maana ya kiroto. Gakiratu. Igi diheto ogurio wa kiroto kibu. Nado igimedaga jira, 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 magatida. Jira, jira, kamu kilira tu. Todo hativa tomwira tiri nigo kuira na doheto ogurio. Ogakira. Kogo makimu akimera ta jira hai. Todo neba kumera tini dira taura negai. Munene wa arya matoragira Firauni gia kunywa akira Yusufu kiroto giake akimwira atiri riure watoraga gia kunywa kimwira atiri kiroto ini gia kwari nikuona nyonire muthafifu wi mbere yakwa naguo muthafifu ucio uma na honge ithatu naguo waikara ta wathundura waruta kiro nakio kiro kiarikia kuonekana ri kiarikia kuonekana ri Imajika shia dhahavu shierua, shia tuika dhavivu ujiru. Nani, dakoro nyi, teteke kobege ya Firauni na guwako wakoa. Na shio dhavivu ishio dashi tua. Dashi hihiri lage kobege ya Firauni. Damu nekera, anyita na guwako wake. Yusufu luwa kehea na kirotoge yake. Agetari ya kiwa nyuma, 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 nyuma. Hiviru da kehea na kiroto, ule agetari. Akemwira, unige dhaheo maana. Ya kiroto kiu. Ke guru lire ha kiroto kia mwana kiu. Ati onire arotire na dhavivo. Na shi ona honge ishio idhatu. Na eo na ena kikobe kiu kia juu. Kia Firauni. Niholi liya tiriri. Age kina nige dha tauliru kiroto. Na ke Yusufu wa kemwira. Yusufu wa kemwira te otauli wa kio ni uyu. Honge ishio idhatu uli. Nimidhe nyeta tu. Wow. Wana nuhu geshi hili yeti. Ei gai, gai, gai weku na we mwega. Mwene otauli. Ati hogeisho hitha tuoni le shia mitha vivo. Branches, eh. Hogeisho hitha tuoni le shia mitha vivo. Ni hithi ku hitha tu. Na, mwira wa mitha nyeyo etatue thirele. Firauni, niego go togiria. Ago shokiwele ni waku. Ushoke. Ushoke kunegira Firauni gikobe nyite na guoko gwake. Ota uria urekaga tene riria urari mumutwariri gia kunywa. No riri
ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega ũnjĩke ũndũ mwega wa ũtugi ũgwete ũngwete he Firaũni ũndeithie ũndutithie nyũmba ĩno nĩ maranĩria kĩĩranĩro ndagũthaitha nĩ mĩthenya ĩtatũ thutha wa mĩthenya ĩno ĩtatũ gũkorwo ĩkorokoro nĩ ũgetwo nĩ Firaũni na gwĩta nĩ ũkona ithĩ ndamuonirie akĩmũnengera gĩkombe ahihĩra thabibũ icio gĩkombe-inĩ na amũnengera nĩ ũgũcoka gũtungatĩra rĩu nĩ kĩonagio nĩ ũgũcoka kũruta wĩra kũhinyaga thabibũ icio ũthiĩ ũkanengere Firaũni gĩkombe ũkamũcabu rĩngĩ no wetwo-rĩ ndũkanandiganĩrwo ũkaririkana nĩ wandeithia ũngwete mbere ya mũthamaki ũndutithie nyũmba-inĩ ĩno Joseph ndarĩ mũndũ ũngĩũkia mũrutĩre hau tũkĩĩruta atĩa tũkĩĩruta atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ngai amarehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na amarehaga nĩkĩ akamarehe nĩgetha tũmarĩrie wega tũmatreat wega tondũ nĩo mena magatũconnect to our destination ũkamarĩrie wega na ũkamateithia tondũ ndũĩ ũrĩa gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ na ndũĩ ũrĩa gũgaikara ũkaarĩria andũ wega mũgaikarania na andũ wega ũkamatungatĩra wega tondũ nĩ magagũteithia mũthenya wa rũciũ na nokĩo ũrona nawe twĩnawe mũthenya wa ũmũthĩ ũthũtie andũ othe arĩa nao twatũũraga nao mũrĩmo ũrĩa ũngĩkwambia thaa ikũmi cia rũcinĩ nginya thinacara ũguo ũrokaga rũcinĩ rũcinĩ gũtungata rũcinĩ ũhoyagĩre andũ ona amwe nĩ manegenege makanja ũgũtũra ũkuĩte mĩgogo ya andũ na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ndakuaga mĩgogo yao mĩaka ĩyo ikũmi ũmũthĩ ũyũ nĩwe Ngai ahũthĩrĩte na akahũthĩra ũrĩa ũngĩ Ngai arotũteithia na rĩngĩ mũndũ ũrĩa angĩonire thaa ikũmi nginya thinacara ũkona tondũ nĩ sacrifice na ũrathiĩ nginya Nairobi taũni kwoguo nĩgetha ũkinye kũu thaa ikũmi no nginya ũkorwo ũkĩrĩte thaa inyanya na nuthu ona ndĩretagwo handũ hangĩ wĩra redio-inĩ kuma thaa ikũmi nginya thinacara ndĩramera Ngai nyendie kana nĩ ngũhota thaa ikũmi nginya thinacara no Ngai nĩwe ahotithagia mũndũ grace ĩkĩĩrũhio ndikuoguo njuge maũndũ maingĩ tondũ Ngai ngatigĩra Ngai na nĩ gũtũrania na Bishop nĩ tũkire tondũ Gertrude Priscilla nĩ andũmĩire ndũmĩrĩri akĩnjĩra ũrĩa Ngai aramwarĩrĩria kwoguo rĩ ũgatũũra mũgatũũrania na andũ magacoka ũmũthĩ ũyũ mwarĩ athikĩrĩria na ndiamenyaga no ndĩrararĩria tondũ niĩ ndiakĩingĩraga online ona ndiũĩ ũrĩa kũhunjagia YouTube na ndiũĩ ũrĩa kũhunjagia Facebook ndoragĩrĩria ngatwarithio ngĩona ũcio nĩ mũkora ndatua gũthiĩ Ngai akanjĩra rĩtirio ihinda eterera ũmũthĩ mũtirĩ followers aitũ ũmũthĩ tũrĩ arata great friends am I right yes tũrĩ arata ati itokĩte nĩ ũkũnjũria ĩ mamwe kwĩ George Kĩari na ndũigue thĩna tondũ tũrĩ arata tondũ nĩ tuonanire amwe nĩ tuonanĩte maitho kwa maitho tũtarĩ tuonana amwe makĩnyona screen tondũ mĩaka ikũmi gũtirĩ andũ niĩ ndionekaga handũ andũ matiũĩ mbica yakwa matiũĩ ũrĩa hana no ũmũthĩ ũyũ tũrĩ arata ũguo no taguo rĩrĩa Ngai akũnengereria andũ na handũ tungatara wega no iguo Joshua Waciuri no wĩra Mrs. Waciuri tungataga wega tondũ ndũĩ mũthenya wa rũciari ũgakorwo nao na ikĩo ndĩakwĩrire wona tigũkuona waganu tondũ no wĩtirĩrĩra mũndũ ta Esther Jerry Muturi agakinyanĩra tondũ no wĩtirĩrĩra mũndũ ta Ruth Kimani tondũ no wĩtirĩrĩra mũndũ ta Susan Muiruri mũndũ ta Ruth Kimani nginya agakinyagĩra Ngai arotũteithia Judy Jerry aruga ndĩ mwereverend nginya ndoragia kana nĩ ngakuona live andũ matie njũĩ no ihinda rĩgĩkinyanĩra pori njũgĩrwo true even my niece asked if we are related we are related because of the blood of Jesus Christ and because we have been redeemed by the blood of Jesus Christ na kiugo kĩa Ngai na kiugo gĩgatũruta maũndũ maingĩ so through the blood of Jesus Christ and through the word of God tũgakorwo connected tũrĩ amwe tũrĩ othamaki ũmwe tũrĩ arũiga rũmwe nĩguo Kristo
turi kindu kimwe na nikio ndimwitaga my sisters na my brothers ngimenya go muthi uyu ati ngira Teresa Mujume uka uhurithie nguo ni eguka na tukuhura turi arata tugacugwa wega muno tugithambagia nyumba ni gathera kana nake akanjita kogu ngai witoro tutaithia ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni ngai mwega na ngai munene na ngai wageire kugocio na kwambarario na nikiona rimo ingi mwaga ngaga mundu ngarigo mundu cieha athire ha ngaigu na ni ngoro yakwa igithinika ngarigo ii ni urite muno ni akirite muno taru ni ngonete mugusti Steven na ndiroritie ha ona John Kahige ni ngioria eha mina Susan Kahige no kamenya he ha andu maroigire mari kogu ngai atuteithie ni tondu ni mwega na ni ngai mutheru na ngai mutugi ni mundu ritoka gwati ungimenya amwe aituria ma maikaire a mai makenire ni gukuona live ngai no we we kai yarogo shona barario ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na mo ona toshe mani no marega makuga acha recho dali miake recho uguo ngimakona ndi mukuru ngimakona ndi munini ogo no muthi uturi arata Lillian Christopher kago God help me remove all my weakness to serve you Lucy Borakova very true I loved your voice miss to see you we are now sisters in Christ amen Esther Jori Muturi kago Reverend we love you so much thank you I also love you too much Nagaito Muradhime Grace Murakova there is a lady who calls me Sasa Rachel because I used to talk about your teachings wow naiko ni Grace Muraya na gaito ni mutugi na ni mwihoke kuna ni munene na ni agiriria kugocio na kwambarario na gutugirio na kunenehio ona no turika igitu kagieta gurecho kulie na ndiricho kulie gathiete ko na ni tuhanaine nako ni gakirite muno recho mundu kunyenera recho kulie umire ni kuragio ni recho kulia asista yake kogo na nombura atatoshe manirio ha no no agithikagiriria ndi murimo uri ugitugacemaniria ha riu tanjira koro ni darutaga wira uru ri tikuga ti ndiraiga ndari mwega kuria gwa kameme ndiaga atuma weakness ndiaga atuma hatira ndiaga atuma hitia mawaganu ndiekire miake 10 ko mawaganu ndiekire no mahitia na mehia macio ndi na manedekire no mawaganu mau maraya thite ku nje ure umaraya iyo no ndijogome juge asha dire ndeka waganu wakwira muini ndumira mbeca nguhurire nyimbo dire ndeko dire ndera muhujia ndumira ngiri thate ni ndikuhega kihujio dire ndeka waganu toshi dire ndakuwa kama machine ko miaka 10 ngathie gukendia dire machine yathukire guokoine gwakwa even microphone kana mixer jitiririe mai gutire kindu giathukire moko dire kindu ndarihirio ati ni ndathukirie kina ona ni ndakuwa ni ngari icio gitorwo wira ndiri handu ndikirwo njirwo ti hi ni aganire asa ndiri handu nda miaka 10 ndiri kindu ndarihire na ni ndahoyaga to ndarutaga wira ndakinyaga rucini tene ngamba kuhura studio yo ngamba kumithondeka gubanga maratathi kuiga wega ugu na ndarutaga wira ucio na ngoro yakwa yothe niki Niki yetumaga jike go titondo womone to matia kionaga ni mangionire thru camera no deka go gutondo wa ngai ngai witu ni mutugi muthi na ni kuraga bangeinwo ithaka ithondeke wega na ngai witu no mwana ni kionake ngai irehi akindiha na inywe agitunengere inywe twi na bishop na ni kimuturumagire tumukaigwa kiugo kia ngai nawe ukera mundu ngi na oha ni kuri mundu utajigwite ni kuri mundu utari ajigwa hakana ngai witoro gocio na barario aranyoneire haha kogu ngai ni mwega na ni mutheru na ni madorka sigitaruga praise god reverend ona nidia kui I was very happy when I saw you ni gatho mono mono makiria haya tugathi na mbere na kiugo kia ngai kogu katagati ni kandu ri waheyo ni umena kirathimo giaku ni umena ra kirathimo kiaku gatagati no ngai yabaga gukuhe kigeranio ogashi bonio na kwiri modora ya bishop kai nitutungatagira ngai muturo moyo tudukuruhimbi yakada tugata na thina ni miake 10 ya ruo na mitangi ukoti kiti ki ha ona ni ugia hoire na igana kana 10 jage family to my sisters majira ga big name no money haya to ni guni guri to likinene hire no woka waturora
yari muturire wa thina ndikuga ti muthi turaikara ta itonga kana ki nono njugire turaikara wendini wa ngai uria ngai endete toti mundu wendete ni ngai wendete kuria na kunywa ni ngai wa guikara ni ngai turaikara uria ngai endete na wira ikara uria ngai endete ni tondu wa wega wake kogo adu othe racemania nao marorage wega kezia karanja ukihurira ndu juice hiyo tamatugatirwe gatondu ni ukaihurira roci Ruth Kimani ukitwarira ndu toni juice we farmer na we hairdresser ugithikugira iria riu ukirirehe na ngoku na yogurt na mala ukiris supply drum nya no ni wahota gukorwo uraruma mwanake ukahikia kairetu kau gaku ngendo waku kogo marorage wega I mutika meika rio guo I ria turathi kuku twara ukagura ni ri ukorage ugiuka kuku waku uka kugurwo ri ukorage ni he mundu warumire kogo reke iturute guikarania wega na ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni agireire kugocho na kwambarario na kunene hio Caroline Binya kogo the first day I searched you kire YouTube I saw you I shouted here and I was very happy Elizabeth Nyikekwa, yes, Reverend Rachel, like me, I didn't know you. But I thank God I found this channel. No, you were to the out that you and under the Ajibua. Jesse Peter Kagadatu Iregueta Kumada Keda, Uma 2013, Hareda Komenyere, Gayerogo Shona Baradio. Kogo Joseph Akewa Doya. Nanevia Kumaruma, Mohana, the Dadia Kumaruma, Akamuna Mohana, Tia, Nikimuina Kia. Atakiri gumenyerete tamenya kuria ndu gwe sasa uri okwe uguo okumathekia tu karora ndu acio ngoro cio itarie tia meshirie mau matarie the ukathi ukuria mundu yo hana tia tani ndi huthira kuria mundu ungiona ukirite ugutonye jethaga mitheko ungiona ukirite uguo we unjuririe uguo we na kindu we na kanya mundu njaragiria u mundu cio kura imam dire imam no uradina mathina maige o uguo gamenya kwa mudu uyo ligi kwa ukoro ni mudu dino uteithio wake na gikoro dino uteithio wake iguru ni ria haruruka no koro dini urogathira kogu kahia tuteithie mudu wothe uracemania nake murore wega dakana tuike nuo gakoro uteithio waku wa rucio uteithio waku wa rucio agoko muteithie agoko muteithie handu agakorwo agubatarite muno Nini kuri mudu wajikire uru. In 2019. Yetirifo ini kiugia gufuto. Ari omwe. Ani fit nigi muno. No. Ni agi succeedire. Tonda kiumire. But in 20. Was it 2020? Yeah, in 2020. Mweri wa ake. Mweri ni wa mwa. Mweri ni wa keda. Mweri ni wa kenda ni nida muteithiri. Teithio ware munene muno. Akiurura akiaga mundu ngimuteithia agiuka akiurira thimu akijari cho ndira fatara teithio wako. Ndira fatara kina na kina na kina na kina na kina na kina. Na ndienda gwikirire besha account ni ujitirie. Nigetha undeithiriri indo icio ni ndiracinda. Na ngimuteithiriria na ngimurehera na ngimwikira kira kindu. Uria Ngai andeithagia. Kogu no wike mundu uru. Na akoro nwe wina uteithio waku. Ari othe turicemanagia nao. Tumekage wega. Ari othe turikoragwo nao. Mundu othe wa muona tonaga ati chance ya mundu atumone Ngai nigetha tondu ndikigerio-ini. Ngai arore uria ngu interact nao. Kana uria ngutwarana nao. Kogu Ngai atuteithie. No igo macirehema. Ngai akurathime ni njuyu imwini. Ngai arogwika wega. No ureherwo upcoming artists aria maroka nigetha umonererie studio. Nigetha umonererie kuria meguthii kurecord audio ciao. Kurecord kuoya video ciao. Ringi arenda umonererio kana rwimbo ruru rwake ni rwega. Ndukaneke mundu uru. Tondu rucio nduruwi. Ngai witu arotuteithia. Macirehe maranjira nii ndakwendirio uria. Uria Kamembe ndatoraga ndiriragiria gucemania nawe. Na Ngai ni mwega. Ni akinyanirie Ngai akurathime na ni ukaga monthly prayers Ngai witoro gwika wega macirehema tuikaranie na thayo na gikeno muno na kuiguana na kuinyihaniria rucio twina njiarwo turaciara utuku na muthenya ni turongiria ciana na ni turaciara ciana kogu wahota kunjika uru
Rocio. Nene kurina wadoreto mekaga wega, but matiki advantage ya wega wito. Makavukia. Kogo gaya tutaivi. Likuada kukiri ya vandero na prune yukiri mwana wa kamera, akigari ya kujira time it up. Uko wadiri no duge. Ni niona atari ya doa ya mahinya. Niona atari Jimmy Kiongo tuwaraga dhaa. Ni dhaa shiga nataji raito ole mwadiye tekiye Jimmy Kiongo gona tarata nyeria dhaa muno makiria. Kogo nituka rongda nyawa rushe na rushe nikaweruka hiyo juge. No nituka bakure iki ya haha. Turole toluni ata urakiro otole. Adwa ya ni makamu lirikana. No menyo rehagi rukonekta kuna modu liye dhina ini. Nigeza rushio okamu tevia. Kogo ni makaririkana. Adwa ya makaririkana. Joseph, na wawara adimuo, mera nilio wega, weko wega, dokana adiganiru, nani deko wega, dikana koriganiru, kogo gayu wito ni mwagana ni mwagiru, nani mwihoki kuna niya gire, kogo osho kwa barario, na wetigiru, na kunene hiyo nitodo wa wega wake, ni wihoki kuwake. Susan Mwiru ya kogo, you may not know Reverend, but you may need to ambali. God bless you, Mom. Amen. I receive that blessing in Jesus' name. And may the Lord bless you too. Gai wito ni mwagana ni mwudhuru. Kitu ikara nangia na wedo. Nani tiyo muno. Dora taitubi. Nani iguro la taitubi. Tadukwa ya kukoro we nide Yusufu waku. Wewe Yusufu wakwa. Kwa ya kukoro nide unge nyubaini ya mudama kideare hoha. Towe hari udurea gai ya reda. Kogo gai wito ni mwagana ni mwudhuru. Nani agide kogo osho kwa barario. Na gwetigiru na reve tuma na ogai ya murathi mimono wa Facebook. Dagi shoki ya gatho. Stella Eunice kogo, your blessing to many. More blessings, Reverend. Amen. Ruth Wanjiru. Njeroge kogo, I'm a silent viewer. But I pray one day I'll see you face to face. Gai ya kurathi me niyoka tushemanie Theophilus. Shiro Esi. Gai ya kurathi me. Jim Kingori. Oka gwanigwe Reverend. Kuri itua datu ile. Na gyo ya ikinya. Aha. Niora. Nagia ikinya liyari ilitu na agore yako ikigia thayo. Gai wa mweo aro kurathima. Amen. Shiko Frederick kukia, so blessings, Mom. Thank you. Aliska Nyonas. Niguareita. Kuna makoso lifanya. You're the best. Aha, preacher. Unasema ukweli. Ufiti kitu yote. I love you because you made us know the Bible. Gai ya rogo shio. Betty Lucy kaiga, we are great friends. Amen. John waipo kaiga, waiwe kaga ta we mokoro. Goro de mokoro. Miaka vote vote menini. Alice kanyona sante. Gai torogo shona barari. Alice wa shira. Ukaiga amen. Gai ya rogo sho. Dorothy kamudo ne gado gai ya kuradime. Cecilia Muthoni. Gai ya kurathime William Waura, gai ya kurathime Grace Jau, gai ya kurathime Emily Njoki kuga, true Reverend, na irathimo cia Ngai citiumagwo thutha ni kieha. Zipora Dingori, asante, gai ya kurathime Kate Wanje, gai ya kurathime Cecilia Mufoni, gai ya kurathime Sue Josine, gai ya kurathime Hana Njuguna, gai ya kurathime Cecilia Muthoni Orege, Gima Alice, gai ya kurathime Negado, Shiko Fredi kukogwa diari muru tuikuwa sana, tumebarikiwa. Negado muno makiria, gai wito muradhime na mwikewega. Uginake mudo wetu watia, kukurukisho nigo ate mudanya, madhena maria turagerera, newira waru ishio. Gaini ya tuhe inyawa, gotori ya turadhimu. Radhimu ni gotohe kiugo ya goto umiriri ya gaya rogosho na barario ni tono ni mwega. Luce Madheri kuga Bishop nake alie toshahe gaya rogosho ni gado Mrs. Madheri ugeidia Mr. Madheri muno kana fafa wito tumetakure 44 ni fafa wito etago ni murata mwele fafa wito gaya rogosho gai wito ni mwega na ni mudheru. Haya, muhuji, remember in prayers, I work na pata more than 120 per month, but sijuzi naendanga wapi hoera, please. Thank you. Gai ya kurathi mina wike maudu mega, ni kuri kidu gitoko financial break, financial curses, no uhuri, lezi munigitha, gotari liye, na gai wito nye wika wega. Mudo wito atea, ushe nake ni mudo wito atea, liagiri ya kuhutahute shiga nona, ushe no, ni mudo wito ne ayo ni gudomete ya gima Alice
ngai witå nä mwega na nä må theru na mwä ke maå ndå mega kenyua angä wa angä ngai ekå rathime wini mwangä koguo nä ndetä kä ra gå tua matua ma kwaga kå hena henagia Rahabu Njeri ngai ekå rathime Alice Washira onawe ngai ekå rathime wini mwangä ngai ekå rathime tua matua na å ndå å rä a å ramenya atä nä guo ratå ma må hä tanagie na ngai tua matua no weherie kä ndå gä othe å rona kä roka gå ingä ra gatagatä-inä gaku na ngai kä herie na å tue matua ma gå tungatä ra ngai na makwenda Jehova ngai na magwä ka å ndå å rä a wothe ngai arenda nä tondå wa wega wa ngai na å tugi wa ngai ngai nä twacokia ngatho nä gå korwo ä hamwe na ithuä kuma rä ciandire tha ĩmwe cia rå ciinä nginya rä u nä thainya twä hitha thakame-inä ya jesu kristo na mwaki wa roho må theru na ngari akä rathimo igå rå rä a andå aku ngai ndathimä ra andå aya ndathimä ra thuri aya ndakå hoya ndathimä ra atumia aya ngai ndakå hoya ndathimä ra irä tu aya ngai ndakå hoya ndathimä ra anake aya ngai nä ndakå hoya ndathimä ra ciana cia tå hä na ciana cia tu irä tu nä ndagå thaitha wä gä tä-inä gä åthamaki harå rå kia kä rathimo mawä-ra-inä mao meciria ndå karä ke maringä ke nä ng'aragu ndå karä ke makue nä mathä na ndå karä ke makue nä mä rimå ya meciria ndå kareke må tå ra muoyo mathire nä å ritå na mathä na marä a maragerera ndätiria ngoro cia thayå na hinya mwerå thä inä wa rä twa rä a jesu kristo ndahoya na ndacokia ngatho wä hau na no wende kå honoka coke ra thutha wa kå gä mwathani witå jesu kristo må rå wa ngai nä ndaigua kä ugo gä aku na ndamenya nä hä tä tie na nä njaganete na nä kä o ndathengä rä ra gä tä inä gä åthamaki nä getha å ndekere mehia na mawaganu makwa thambia tu na thakame yaku jesu kristo na nä ngå thera andäka rä twa rä akwa ibuku-inä rä a muoyo wa tene na tene kuma må thä nä ndahonoka ndoimbå ra na kanua gakwa we wiki jesu kristo må rå wa ngai nä we mwathani na må honoke thä inä wa ngoro yakwa ndagå cokeria ngatho nä amahonoka na må imbå ra jesu nä mwathani ndamahitha thakame-inä ya jesu kristo ngä aria kä rathimo kä a ngai ithe ngai må riå na ngai roho må theru magitä re marä ithie no mamenyere nä tondå wa wega waku tå ro mekä te wega thä inä wa rä twa rä a mwathani witå jesu kristo ndahoya na ndacokie ngatho amen we wahonoka ngai tå gå ike wega tå ri å thä ngå thoma kiugo kä a ngai å thome revelation chapter 1 verses 3 gå kena na kå rathimo nä rä a gå thoma å horo å yå na ti å horo wa rä two ona hatirä handå å horo wa rä two wandä kä two nä å horo wa ngai thoma å horo å yå wa ngai the wä igu å horo å yå wa ngai the no å rå mä rä re å yå wä na kä rathimo gä othe nä ndakena nä tondå wa ihinda rä u ngai witå må rathime tuma na kamera operator nä pro na no tuma na naftari na producer Jimmy Kiongo o nginyagia må thenya wa rå ciå rå cinä thä ĩmwe cia rå cinä ngai amå rathime ndä må tige moko-inä ma pastor Betty na George wa kenanda thä inä wa tabarä ra itå ya ngä-inä ndikå cia gå thathagia na ĩkoragwo ĩrä live worship ndå kaä kweherera ihinda rä rä irä tå tiarä rio ta rä u ta mbareke twambe tå ingä re thä inä wa nyä mbo kuma thaa ici nginya rä a cirä handa tha ithano na nuthu nyä mbo cia gå thathagia tu na ngai witå nä egwä ka maå ndå mega nä tondå nä mwega na nä må theru na nä må tå gä na nä må nene nä ngatho må no makä ria tå gacokia ngatho na tå kaigwo tå gi wa ngai na tha cia ngai imwerekere na kona ciothe na wega wa ngai å må ihå rä rä re nä tondå nä ngai mwega na ngai må theru na ngai må nene arä othe tuma nao mwena wa youtube nä ngatho arä a tuma nao mwena wa facebook nä ngatho må no makä ria ngai witå må rathime Jacinta Steve arauga I have really searched for you everywhere Mrs. Rachel Githiri you are blessing to my life since my youth a full age ngai witå rogocwo and now nä wakinya nä ra hakå igua kiugo kä a ngai karibu sana na ngai agwä ke wega youtube-inä ndä ĩtaga Rachel Rev Rachel Wakuria na nä harä ya music Rachel Wakuria å ririkane gå subscribe harä ä rä a ä na music ĩtagwo Rachel Wakuria ä no ĩkoragwo ya kä hunjio tu peke yake na kå igua live testimony cia andå å rä a magereire na harä a makinyä te na rå cio ngai nä wagatå he må geni na nä njå ä kana nä å goka å tuä ke må geni nä puro ndä ramå ria kana nä agagä å ka nä ngatho ngai to mwä ke wega tå gä ithe witå rä igå rå rä twa rä aku nä rä amå rwo å thamaki waku nä å ke o å rä a wendete we nä wä kagwo gå kå thä o ta å rä a wä kagwo kå igå rå tå yå må thirio citå cia gå tå igana na å tuohere mehia maitå o ta å rä a ithä tuagĩra arä a matå ihagia na ndå gatå tware mageri-inä no gå tonokio rä twa honokagia å ru-inä nä å ndå å thamaki nä waku ona hinya ona kå gocwo tene na tene
Amen and amen and amen. Ngai ndahitha andũ arĩa maruta sadaka ciao na ofarini thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona arĩa matarĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Nĩndirikanagio kaingĩ atĩ ndihoyagĩra sadaka. Ũngĩenda kũruta sadaka yaku imwe nĩ warathimo, wende kũruta love offering. Love offering ĩrutagwo nĩ mũndũ waihua ĩndĩ nĩ igokona rĩako rĩa kwĩyendera. Ndarathimo. Ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra nĩgetha ũtungata ũyũ ũthiĩ na mbere, ũngĩenda gũtuĩka partner wa Theophilus Television, ũgũtwarĩrie na thimũ citũ. Thimũ yakwa nĩ 0721 237982, ya Bishop nĩ 0720443464, kana no guthere 0722 470 544. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Reke rĩu nani horere nĩgetha njeterere thiĩ-inĩ ndikũ cia gũthathaiya. Bye bye. Mudenya munene wagethikia mwathani ukainywa the mudenya munene wagethikia mwathani ni mudenya munene mweri thano mweri wenana mwako uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria jathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya ine maitu ma omweri Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri nitunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tugithaithana hamwe tukihoya hamwe tukigoca hamwe tukiohorwo hamwe nikiugo kiuri uri hinya ni mweri ithano muthenya wa gatano Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaine Gomogo Marorui niugoka tene tukambiriria thai mweciaro shine mahoya maitu we hau ukoragwo we muhe ni magongona we uthinagio ni ma spiritual husbands uthinagio ni ma spiritual wives niugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya ndukuhoro. Aria mohetu. Amen. Ni mohoro. Amen. Aria mekorokoroini ni mahingurirwo. Jesu akiaria ethidi wa kigongona ini kia Jerusalemu. Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro ria mwega. Aria mohetwo ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai. Amen. Wi muohore. Amen. Ndi muohore. Amen. Wi muohore. Amen. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na niĩ ndi muohore. Amen. Na andu aya a Ngai nĩ ohore. Mm. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio ciohoinĩ cia ndĩra, ciohoinĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, ciohoinĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na ciohoinĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore. Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Na ũgoka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa Master Vision mũthenya ũcio nĩ waku ũhorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩ icokirio kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩo ya ngingo, ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange na ũmĩtuange na ũmĩgathũranie ũmĩige thĩ wohorwo macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, na ũgĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathaine. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika
ugikinya hare ruisambu woe gari cia guthina kahawa west uka wigiro stage ni ya gomongo ikorogo igatagateini kazimaman na 44 he boda boda shihau ugiuka na gari yaku no urihe mundu cia boda boda na gutongorie ugiuka utari wigiro ni matatu hau ukuoyo boda boda ikurehe kanithaini kuria Theophilus Church njathaini dukana tere ni gakorwo kuo gwetereire ni tondu wa tugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo. Wetereire mundu uyu wa Ngai. Nigetha ohorwo. Niguo. Ni tondu wa tugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Yare chokuria. Ni ni ikoragwo na Facebook? Yes, ni yori Facebook account. Ngai witu ni mwihoke official page. Ni tugakorwo kuo wothe ni tondu wa kumemerekia riri wa Murungu. Amen. Amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV.